Niĩ ndĩrona mwĩrĩ ya ZZ. Eh, na niĩ nĩ wa Z. Kana wĩ wa ĩ. Oh, hara Z. No Ũguo kamĩtugo ũguo watheka rĩ. No anyway, ũkarora warora rĩ, hĩndĩ ĩyo twĩkaga marũa. Thikũ ici rĩ, nĩ Instagram. Nĩ Nĩguo DM. maragia na DM na kĩ. Koguo rĩ, hakanjia ka kai ka relationship kau. Ũkona mũndũ nĩ mararĩrĩria, nĩ mareka ũguo, which is okay, which is normal. It is a normal part of life. But a relationship, it's better to have a relationship and break a relationship than have a marriage and break the A marriage. Marriage haya, reke tũkĩhe boy child, tondũ ũtuĩkaga na ndiũĩ na nĩ mũkũnja kana nĩ ũthuthuria ũkoragwo ho na twanaigua atĩ airĩtu nĩ magimaraga na ihenya kana hakiri ciao, oh, which is very unfair, nĩ ikũraga na ihenya kũrĩ ũrĩa hakiri cia niĩ ti nĩma nĩ ũthuthuria si ndio? Nĩma, nĩma, it is research. Gũkũrĩ ũrĩa boys ciĩkaga atĩ na ihenya. Koguo harĩ perspective ya mũndũrũme agĩetha mũndũ wa kũ-date kana, okay, tuambe tũtigane na kĩhiko wa relationship rĩ, nĩkĩ ararora? Ngwambĩrĩria hau gũ confirm ũguo ũrauga. Gwakinya nĩ maũndũ ma gũtuĩka serious na maica, atumia kana airĩtu kana mũhĩrĩga wanyu wa Sara nĩ woyaga maica serious na ihenya gũtũkĩra. Na nĩkĩo ona mũirĩtu wa mĩaka 20 no ahike na kĩhiko gĩake gĩtũre. Aha, arũmie. No mũndũrũme angĩhikania na mĩaka 20, nĩ ekũgia mũndũ ũcio mũno. Ĩĩ. Angĩhikania na mũndũrũme angĩhikania na mĩaka 20, kana ũguo Ubi arauga mĩaka 20 nginya ũguo arauga 25, 20, 25 and below, nĩ hiko nini mũno cisurvivaga, especially thaa ici tũrĩ, tondũ mũndũ ũcio ndakoragwo agĩte na ihinda rĩa rĩrĩ rĩa kũmenya mũtũrĩre nĩ kĩ, ndakoragwo agĩte na ihinda rĩa kũmenya ona kwendana nĩ kĩ. Ona nginya ũcio ahikia, ndanamũhikia tondũ nĩ ararora future, ahikia nĩ kũgio nĩ mathĩna ma mwĩrĩ kana maũndũ marĩa maramũgia. Koguo ngwenda kwambĩrĩria na hau ũhoro wa mĩaka, na niĩ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa madiscourageaga andũ anini, anake anini kũhikania marĩ anini mũno. Njĩraga Anini nĩ mĩaka ĩigana rĩu? Thĩ wa mĩaka 25 niĩ nĩ discourageaga, especially ihinda rĩrĩ tũrĩ, he mũndũrũme kũhikania wĩ mũnini ũguo. Gĩtũmi? Tondũ gĩtũmi, ndũrĩ ũramenya mũtũrĩre, ndũrĩ ũramenya mũtũrĩre. Number two, ndũrĩ ũramenya hakiri ciaku itirĩ iramenya wega nĩkĩ kĩu ũraingĩra thĩinĩ wakĩo, tondũ aingĩ matihikanagia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arona future ya kĩhiko, ahikanagia nĩ peer pressure na nĩ kairĩtu enda mũno. Na tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, love is not enough. Gũtirĩ mũciĩ wakagwo na wendo. Atĩ Ĩngĩbangwo ngwĩciria atĩ rũcinĩ atĩ mũkĩre mũrĩe wendo ĩ ũrĩa andũ meranaga atĩ "You are my whole world", ũkarigwo ithuĩ tũgũikara kũ? Ikorwo ĩiga. Koguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere twambĩrĩrie hau atĩ mũndũrũme nĩ agĩrĩire kũgĩa na time ya kũgimara meciria ma kũhikania. Na andũ arĩa mwĩrori witũ no atwĩre andũ arĩa mahikire marĩ anini mũno ene kwanza ihinda-inĩ rĩrĩ, kana I mean arĩa mahikanirie marĩ anini mũno, mũndũ wahikirwo nĩ mũndũ mũnini mũno, nĩ hakoragwo hena thĩna mũnene mũno. Ũndũ wa kerĩ, na nĩguo woria, niĩ njũĩ age is not a number. Akorwo he kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ithuĩ Africans nĩ age. No ngwambĩrĩria na kuga ũũ, ringo ciothe ũngĩkona mwanake akĩenda kũhikia mũtumia mũkũrũ, nĩ maũndũ merĩ. Nĩ thĩna mwanake ũyũ enaguo na mũtumia ena mbeca. Poverty is the enemy. Thĩna ũrĩa wa mbere mũnene mũno rĩ, nĩ poverty, na wa kerĩ nĩ gũkoroka mwanake ũyũ he kanyamũ ona angĩoya, na wa gatatũ nĩ ũgũta. Anake aingĩ arĩa mahikagia atumia akũrũ kũmakĩra mahikanagia na maũndũ macio matatũ ndakwĩra. Wa mbere ũrĩa mũnene biũ, poverty is the enemy. Nĩ kũgeria kũrũa na thĩna wa kwanyu, tondũ niĩ ndirĩ ndona mwanake wĩna wakĩte nyũmba, akarĩkia gwaka mũciĩ, nĩ stable, ena mbeca, ena maũndũ manene, nĩ CEO handũ, ena gakambuni gake, nĩ arathondeka mbeca ciake, acoke o athiĩ atĩ ũmũkore na gacũcũ. Niĩ ndirĩ ndona mũirĩtu wĩyakĩte, agathondeka properties, agathondeka maũndũ make, agakorwo na gakari gake, coke ũmuone na gathuri gakũrũ. Inyuothe arĩa tuonaga na tũthuri tũkũrũ gakoragwo kena mbia, niĩ ndirona gathuri ga gĩcagi koetwo nĩ mũirĩtu. Niĩ ndĩrakorire mũthuri ũcio, ndĩrona ndĩramwenda tu, mũtiendeka, ndendekaga atĩ ndĩrona akĩrĩma, ndĩrona ũrĩa akũnjĩte mũbuto, ndĩrona mũthuri mũkũrũ wĩna kĩo, ndĩrona no tũikaranie. Gũtirĩ ũyũ ũrendwo ũrĩa arauga atĩrĩ niĩ ndanjirie ũguo. Age is just but a number. No nginya hakorwo na gĩkari kĩnene, no nginya hakorwo na nyũmba, no nginya hakorwo na position. Gũtirĩ Wendo ũngĩona mũndũ enda mũndũ mũkũrũ, mũndũ mathiĩ matigana na mĩaka 20. And also na 10 na nĩtũkwĩyũria kĩndĩ. atĩrĩrĩ, what's the age the gap ĩrĩa ĩngĩkĩrũka nĩgetha tũnji kwĩyũria nĩ he ĩrĩa ĩkĩrũkaga andũ akamaka. No nĩ ũĩ what happens nĩgetha mwanake ũyũ kana kanda ĩno yende mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra rĩ, one, ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩ mwanake ũyũ angĩkorwo anjirie kũ date an older woman from a very young age, nĩ agĩaga ka confusion keho. One, thaa ici rĩ, nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Gen Z matũrora, marora Gen X rĩ, maramũria atĩrĩrĩ, "You people, you're not growing old, we are growing older than you." We are almost the same age, yes. Mũgũthiĩ mũikaranie na Gen Z, werora rĩ na wamarora rĩ, mũkona mũhanaine mũno in age, yani looking physical. Physically. Physically. Koguo na Gen Z nĩ ekũnikatiĩra na nyingĩre box na ndikũ notice, as in ena maturity ĩho ti biũ, no nĩ tũkũingĩrana ũguo na tuone nĩ twaingĩrana. Why? Tondũ one, acio rĩu nĩo mũraikarania nao, nĩo mũreka maũndũ nao. So what happens is that hatirĩ na, tondũ generation itũ na ciana citũ, he ũrĩa aciari aitũ twarĩ na guoya nao, no thaa ici rĩ, kaguoya kau rĩ, nĩ karidicĩte mũno. Hena kũndũ tũraingĩrana. Tũraingĩrana. Tũtaingĩranaga Mũno, tene. Tũtaingĩranaga tene, tondũ nĩ mũgũthiĩ, ona mwathiĩ kĩrabu rĩ, mũgakora atĩrĩrĩ, arĩa me hau na iria mũra interact nao rĩ, nĩ andũ much younger than you, 10 years. No so what happens is mũirĩtu, mũndũrũme ũyũ rĩ, akwanjia gwĩka atĩa? Kwenda mũirĩtu ũyũ, anjie gũkwenda we nonsense. Mwendana rĩ, akanjia ka relationship. Kwanja nilizia gweta 10 years, ndacoka ndona ũcio nĩ mũndũ wa 25, 24. Haya, mũgũkĩendana, ti atĩ nĩ impossible. Mwanjia kwendana rĩ, ũkona haya, now we rĩ, tondũ wa life experience ĩrĩa wĩnayo rĩ, wendo ũrĩa ũngĩmuonia rĩ, agatuĩka kĩ confused, ndangĩhota rĩu gwĩka atĩa, gũthiĩ generation yake, akona nĩ mena kĩ, mena wana. Haya, na nĩ tũgũka hau na nĩwete kĩndũ kĩega tukaga atĩ older people know how to love. Of course we have life experience. Alright, tũgathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtũ ũtiganu wa mĩaka thĩinĩ wa ndũgũ cia kĩwendo, o tũkĩgeria gũkorwo tũgĩcithathaũra. Na ririkana, ngoro ĩrĩaga kĩrĩa ĩkwenda. He ĩrĩaga mandathi, he ĩrĩaga kagumu, he yendaga ũrĩa ĩkwenda na nĩ yenda, he yendaga mbeca. Red velvet. Ĩhe o kĩrĩa yenda rĩ, hangĩkorwo na ũtiganu wa mĩaka rĩ, hegũthiĩ na mbere atĩa, na nĩ dynamics ihana atĩa tũrarora. Na harĩa thĩinĩ wa Mpesa ngakũnengeria cekeri, na nĩ thĩinĩ wa *317#. Harĩa he gũtũma rĩ, nĩ 70 shillings to 1000 Kenyan shillings iria ũngĩhota gwĩkĩra, ũgacoka ũgathura between box number 1, box number 2, box number 3 kana 4 kana 5. Every box wathura ĩna cekeri iria ũgũkora hau nĩ ciaku we kĩũmbe. Koguo ndĩraiga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhotani. Koguo no ũgerie mũnyaka waku, ũkorwo wĩna chance ya kwĩhotanĩra either. Na the top prize, by the way, is 500,000 Kenyan shillings, but o gathandũkũ karĩa wathura no gakorwo na mbeca either 500,000 kana ingĩ ngiri 70, ngiri 90, 200,000, no ũkĩte gũkorwo kĩmanjĩka gĩaku ũgĩgĩkora. Koguo mũndũ wothe nĩ mũhotani as long as nĩ wathiĩ hau ha *317 na wekĩra 70 shillings gũthiĩ nginya ngiri, no wathura kabox gaku. Tũgĩthiĩ na mbere kwa thĩinĩ wa Kameme TV, nĩ ndĩramuona, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mũikarĩte thĩinĩ wa mũtambo. Rĩrĩa mĩaka yakorwo nĩ ya there's a big age gap, gũcoka agũikaria ta na nĩ njũĩ nĩ dynamics nyingĩ mũno tũrarora. Njeke njoke he Liz nĩgetha wandandũre ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo either mũirĩtu angĩenda mũthuri mũkũrũ kana mwanake ende mũtumia mũkũrũ, wendo ũcio ndũngĩhanana na wa mũndũ wa rika rĩake kana mũndũ mũkũrĩire na mĩaka ĩrĩ. Of course, yakĩra 10 years, tuge na yakĩra mĩaka ya thirikari 5 years, that's a lot of experience. Mũndũ ũyũ nĩ egũkuonia wendo different. Tofauti. Tondũ ta rĩu wĩ mũtumia rĩ, he ũrĩa as you grow older, maũndũ marĩa magũthumbũraga wĩ mũnini rĩ, matigũthumbũraga rĩngĩ. Atĩ wĩna nda, anga wĩna kĩ, maũndũ macio Poti. matigũthumbũra. Poti, rĩu nĩ kĩ, curtain box itainuliwa. Nĩũrora. Rĩu kenjoke ĩi. Rĩu rĩ, ndũramaka rĩu nake mwanake Nĩ ũyũ rĩ, wĩtĩkĩrĩte ũrĩa nĩ wĩtĩkĩrĩte ũhana. ũrĩa ũhana. Rĩu rĩ, ũyũ agatuĩka confused, arora ũkona. Na by the way, ti atĩ wĩ mũcong'i. Tondũ ta rĩu example na tũkiuge tu ya Garden Angel rĩ, honestly mũirĩtu ũcio nĩ mũthaka mũno. Ĩĩ, She's mũtumia very she has beautiful, hit the yeah? gym. She's The looking body good. I mean, mũngĩikarania ũguo na no wĩrwo wĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Ndirauga ũguo, but I mean, you, Yes, her age mates- ndũngĩcirĩria na mĩaka ĩyo. Yes, her age mates mũtingĩmuona. So she's looking good, she has the confidence. We wĩ mwanake rĩ, ona we ũgũkĩenda, you will be attracted to this. Na kwĩ angĩ matuĩkaga attracted to it tondũ ona wa brains cia mũtumia ũyũ. Oh, hakiri. Agatuĩka atĩrĩrĩ, maybe nĩ ũrathire, tondũ ta rĩu tũngĩrora president wa France rĩ, githĩ ndahikirie mwarimũ wake gũgĩtuĩka. Oh, okay. Yeah, it Oh. was, yeah. Ehe. Yeah. Na rĩu rĩ, Mwarimũ mwanake ah, of course akĩrĩ mũkũrũ, mũndũ ũragĩgũbundithia nĩ mũkũrũ gũkĩra. Yes. So no rĩu rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, that dynamic nĩ ĩrateithia president wa France tondũ hakiri ciake nĩ cigũkũra The na ihenya. country is benefiting. Yes, the country is benefiting a lot. Like now we need such. Rĩu rĩ, koguo rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, hena benefit ya kĩ ya mũtumia ũcio mũkũrũ kũmũkĩra. It is not the right thing to do, but kwĩ amwe mathiaga maka benefit. No ngũ support Mr. Ndegwa njuge atĩrĩrĩ, ũguo wona bado kũrĩ arĩa matĩkaga advantage. Ya They are not cekeri. for it for the real thing. No kwĩ angĩ they can fall in love and for real na mateithanie na makũranie. But hauka ha mũndũrũme naho haha hangĩ rĩ, where a younger girl is dating an older man, Mũthuri mũkũrũ. it is seemed the right thing to do, but he age ĩkinyaga ũkarora mũndũrũme ũyũ na mwana ũyũ nĩ mwarĩ. The age is too much of a difference. But he mũndũrũme rĩ, bado points zitaenda kama zimeenda. Hata shindwa job. Kwenja arutire kagathako. Kwanza tiga ũguo rĩu egũkorwo na psych maita 50, koguo na rĩu rĩ, nĩ egwĩka what he needs to do nĩgetha eke atĩa, aperform wega. Nake kairĩtu gaka rĩ, nĩge somehow atumia, I don't know, nĩ tũrĩ capability ya kuadapt na kwenda mũndũ ũyũ, tondũ our founding president ahikirie kairĩtu kau ena mĩaka igana, karĩ kanini mũno na kĩarĩ gĩthee. No what she has made, she's the great woman today. I mean, so it is women have a capability of Ya gũikarania na ya ũrĩa kũirania na situation mũndũ ũcio ĩhana. na ahote kũmũrera. But of course hena aya tũrauga they take advantage. No ya go take advantage, it doesn't go long. So for me, what I say is, kũngĩkorwo kwĩna wendo wa ma, gũtirĩ ũndũ mũngĩka ona mũngĩtũra mũhũraga placards, reject. Ona mwĩke Gũtirĩ, atĩa. ĩĩ. No we waingĩra hau rĩ, nĩwe ingĩenda ku address, ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya kĩrĩa waingĩra. Na nĩ tũgũka hau ke twarie ũhoro wa rĩrĩ na ndanona kĩndũ gĩgwĩtwo mother wounds na father wounds, tondũ kaingĩ hihi na ũngĩona rĩ, mũndũ angĩkorwo na njugaga mũirĩtu kaingĩ nĩ ethaga baba thĩinĩ wa ũrĩa arahika, no kaingĩ mũirĩtu angĩtiganĩrio at a very early stage cia mũtũrĩre ya mũtũrĩre wake nĩ mũciari wa mũthuri, kana akorwo arĩ maybe totally absent, kana arĩ o provider, ndarĩ ho emotionally, mũndũ nĩ airĩtu aingĩ nĩ maigaga nĩ mekoraga na mũthuri mũthiangu mĩaka, ndienda kuga mũkũrũ, angĩkorwo matiretwo akũrũ, marethamba ũkona nderu. We marethamba mekĩra kajacket karĩa getagwo atĩa? Karĩa Gaciũmbani, gaciũmbani. Gaciũmbani, ekĩra ka windbreaker. Ai, Na nderu cigũthwo white. White, akauga silver. Na nĩ mararĩa wega na nĩ marathiĩ gym. Arabu ĩkĩre cologne. Kisha Ikinya hau. Anyway, rĩu mũirĩtu nĩ egwĩkora ena mũthuri mũthiangu mĩaka tondũ nĩ aretha a father figure thĩinĩ wa ithio na hihi kĩmwana rĩ, na ndanona andũ matigainio hihi nĩ aciari ake. They've never had a relationship, nda ndwatunga, you are never mothered, nĩ mekoraga thĩinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩracangĩra age kĩrĩa ĩno tũrona difference nene, mũndũ agĩetha kĩndũ na hihi thoko ndũramenya, it's subconsciously he mũndũ ũretha thĩinĩ wa mũndũ ũradate. Nĩguo kũrĩa tugaga thĩinĩ wa counseling atĩrĩrĩ, foundation ĩrĩa mũndũ aheagwo e mũnini, Mũthingi. Mũthingi ũrĩa ũheagwo wĩ mũnini nĩ ũchangiagĩra mũno kana nĩ ũhũthĩkaga mũno mũndũ ũrĩa ũgatuĩka wĩ mũgima, mũthingi ũrĩa ũheagwo. Na tugaga mũndũ akorwo areretwo either nĩ mũciari available father, abusive father, kana absent father. Na ũmenye kuuga mũciari nĩ absent rĩ, no ũkorwo wĩ hau physically, No ndũrĩ ho. Ndũrĩ ho emotionally, tondũ kũrĩ andũ mareretwo nĩ aciari ao nĩ mamonaga. Na nĩ nĩkĩo ũrona haha hena thĩna wa Gen Z ĩno na generation Gen Z nĩ marahotire kuona nginya na gũthoma ũrĩa andũ magĩrĩire gũikaranio nao. Ĩ mũndũ andũ matiĩ gũikara ta mĩnyama no ithuĩ hĩndĩ itũ ithuĩ twarĩ nĩ one word uma. Ũka. Ũka. Wathiĩ kũ? Wathiĩ kũ? Ũka. No ũrĩa nĩ ũramũria, nĩ arakwĩra, nĩ ũramwĩra ũka, agakũria no nginya tũ discuss nĩkĩ ndĩroka. Thaa ici. Nĩkĩ? Akũria thaa ici. No nginya mũ discuss rĩu ũmenye rĩu rĩu kũrĩ andũ magire ũguo ũrauga, kũrĩ andũ magire that fatherly love na mũndũ ũcio thĩinĩ wake rĩ he kamũndũ gatũraga getagia kwendwo, kwendwo, agacoka agakorwo ona gakĩendagia kwendwo rĩ, ningĩ hena kũhinyĩrĩrĩka hau, mũtikeherie. Harĩkũ? Hakũhinyĩrĩrĩka. Thĩna. Kĩmũhuko. Thĩna mũingĩ. Hau mũtikeherie tondũ mũngĩeheria hau rĩ, no tũkorwo So tũtekwaria poverty ma. kana wagi nĩ ũcangagĩra. Wagi, niĩ akohe kĩndũ nĩ niĩ njĩkaga research na ngwĩraga kaingĩ Ground. ndindaga ground. Ground. Niĩ nĩ ndanatuĩria mũno. Ona arĩa mũtindaga mũgĩtwĩra gũkũ TV-inĩ ũrore Atĩa? percent, almost 90% yao nĩ arĩa manyitanire ũmwe ena thĩna. Ũmwe na thĩna agĩkorwo ũyũ ũngĩ okĩte mũno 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 nĩ ũndũ wa financial stability. No nĩ Ngai akĩhũthagĩra o andũ anyway. It's true. Ndĩraikũrũka. Divine connection. Divine connection, njiguaga magĩtwo ona kũrĩ mametaga blessers. Blesser. Kwĩ mabũrũri metagwo blessers, gũkũ nĩkuo twathũkirie kiugo sponsor, nĩkĩo metagwo sponsor gũkũ, no most maita marĩa maingĩ mũno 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 Kũhũthĩra wendo rĩ. Maita marĩa maingĩ mũno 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 mũndũ hau nĩ ngũtindĩrĩra mũno. Mũndũ mũnini nĩ hinya mũno athiĩ na ũndũ wa kiugo wendo ũrĩa andũ a rika rĩmwe, na tũkĩrora andũ a rika rĩmwe rĩ, age group tugaga atĩrĩrĩ, mĩaka 5 na igũrũ, mĩaka 5 na Oh, thĩ. Haya, na tũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũtiganĩte na mĩaka ta 10 mũtiũranĩtwo mũno. 10 ti mĩingĩ. Aca. Aca, Mũtikorwo ti mũragĩtwo. mĩingĩ. Oh, 10 is not a- ah, okay. Mũtikorwo mũranĩtwo mũno. Ũngĩrora Tena mũndũrũme kuga I am safe. You're safe. Mũndũrũme mũno, mũndũrũme angĩkorwo e mũkũrũ gũkĩra na mĩaka 10 rĩ, tondũ tũroraga It's okay. tugaga atĩrĩrĩ, tũrore ũguo twauga mentally. Wa mbere tugaga kũgimara rĩ, ndũĩ kũrua ti kũgimara. That's Ndũĩ true. harĩ andũ mahĩtanagia atĩ nĩ agimarire. Ĩhĩ, he mũndũ mũruru no meciria Ti make nĩ mũgima. ma wana biũ, nĩ mũndũrũme, no wone mũndũ na thuti ũmũrore wone arũgamĩte ũguo kĩrũgamo until ahingũre kanua ciugo iria ikuma. Ũre. Ona no wone mũndũ na gĩkari kĩnene. By the way, ona irimũ nĩ itongaga. We are experiencing that right now. Ona itonga, ona irimũ nĩ itongaga, nonsense. Koguo rĩ, mũndũ ndũkanecirie kũgimara nĩ gũkorwo wĩna ngari na indo icio ciothe. Koguo rĩ, nĩ gũkĩrĩ na hau tũraria ũhoro wa rĩrĩ kũgimara. Haya, no rĩu rĩ, nguga atĩrĩ, mũndũrũme rĩ, rĩmwe ena mĩaka mĩingĩ gũkĩra mũirĩtu rĩ, tikĩo gĩtũmi gĩa gũikania, tondũ ona arĩa matiganĩte nĩ matiganaga ona mena mĩaka igananĩirie. No nĩ gĩtũmi kĩmwe, mũndũrũme ena mĩaka mĩingaingĩ nĩ wega, tondũ ũmenye mũndũrũme ndakuaga ihu, ũmenye inyuĩ nĩ mũgĩaga na biological effect ya Na rĩrĩ tũgũka hau, yes. Ya atĩ we mwĩrĩ waku nĩ ũgũcenjia, na nĩkĩo njĩraga arũme mũndũ atĩye mũtumia wake, tondũ ona wauga nĩ ũrĩ ciana, generally mũndũrũme kuga atĩ ndĩna ciana 5 rĩ, no tũkoragwo tũkĩhana ta tũtarauga ma, tondũ ciana nĩ inyuĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ Nĩ ciana. atumia. Nĩ mũtumia ũkorwo akuĩte mwana. Nĩkĩ tũmũhũrĩre I know, makobi ah, hau, mũthĩ man, ah. Surely, Yes. hau ndĩ mwena wanyu. Mũndũ ũmwe ona kuga ena ciana 5 rĩ, ciana icio 5, we ũhũthĩku waku warĩ ndagĩka ciarĩ nini mũno, citiarĩ ndagĩka nyingĩ. Rĩu tiga nĩ atĩ nĩ ũra providera ciana ici, mũndũ ũrĩa ũkuaga mũrigo wa mwana nĩ mũtumia. Na rĩu mĩaka ĩno haha ũguo nĩho wonaga rĩu nĩ mwathiĩ twahana ta twakinyanĩra rĩu nĩ ũndũ wa kuua mwana rĩ, mwĩrĩ waku rĩngĩ harĩa ũkwanjia kwagĩra hinya na kĩrĩ, ũgakora nĩ ta twakaba na mĩaka andũ matiganĩte. Nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrona nginya athuri na mũndũ mũnini nĩ mathiĩ nĩ moka manjia gwĩka atĩa? Manyitana na kĩhakiri. Nĩ manjia nginya kũnyitana kĩhakiri, tondũ we hakiri ciaku nĩ irathiĩ na ihenya na mwĩrĩ waku nĩ ũndũ wa gũkua mwana kuongithia mĩaka ĩyo. Ũbocagwo nĩ kũca. Nĩ ũkoraga no ũrathiĩ no ũrakũranga na mũndũrũme ũyũ arĩ o harĩa arĩ. Koguo rĩ, niĩ njugaga difference ya kuma mĩaka 10, gũtirĩ mũndũ ũratũigua, gũtirĩ golden rule atĩ mĩaka nĩ ĩno. Koguo ndũgakue ngoro uge atĩ Ngai rĩu nĩ mangĩthũkĩria na gwakwa nĩ tũraikaraga wega, ĩhĩ. No mũndũ arore, ingiuga rĩu kĩrĩa gĩa bata mũno rĩ, nĩ gĩtũmi gĩa kũingĩra relationship ĩno. What's your reason? Ũkorwo wĩ genuine na warie ma, ndũnaingĩra nĩ kũhũta, ti ng'aragu. Blesser. Na Yathira nĩ ũguo. Tondũ ng'aragu yaku rĩrĩa ĩgathira Nĩ ũguo. Na nĩkĩo ũkoraga nginya gũkĩgĩa na njũragano, tondũ mũirĩtu aingĩrire handũ nĩ kũhũta rĩ, atuĩka empowered nĩ mũthuri ũyũ mũkũrũ rĩ, ahota kũiga gatuka gake rĩ, agũra tũumba twake twĩrĩ rĩ, aiga saruni yake rĩ, rĩu maitho macokaga kũrĩ yanga. Rĩu ona ndegũthiĩ rika rĩake. Aikũrũkaga. Rĩu arathiĩ harũrũkĩte ngathĩ nĩgetha mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ itono na ngi ecokerie. Athiĩ kwĩ Ben 10, tũmetaga Ben 10. Acokie Ecokerie ngatho. Acokie mĩaka ĩrĩa yarĩ na ndakwĩra ũrore ũguo nĩyo Yarĩirwo trend. nĩ memenyi. Ĩyo mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ memenyi na ciana Ecokerie cia ngatho. itono. Amĩcokeria haha ore tondũ ngorobathi. Tondũ he handũ mĩaka Wathũkia. He handũ haha ũguo ũkĩgeria gwetha gĩtoero rĩ na stability ya mũtũrĩre rĩ, he handũ mĩaka waigua nĩ yora maũndũ marĩa weingĩrie thĩinĩ wamo rĩ. Nĩkĩo ndauga gĩtũmi gĩa kũingĩra mwanake ũyũ, gĩtũmi na nĩkĩo ũkoraga anake acio na airĩtu arĩa mendaga, atumia arĩa mendaga anake anini rĩ, ndĩmeraga ũkorwo wĩna shock absorber njiganu atĩ ũngĩkona mwanake ũcio waku, kamwana kau gaku kena kairĩtu kanina nini makĩaria. Ũcio. Ũngĩkamakora handũ kĩnyũthi akĩenjwo akĩhinya hinya gũkũ ciande na akehuragwo na taurũ mboiro, nĩ tũhuragwo na taurũ hiũ ya mũcai, ũrigagwo nĩkĩ mũndũrũme areka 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 nĩkĩ Kĩnyũthi mũndũrũme mathaa merĩ. Kĩnyũthi mathaa mena tere twahuragwo na gĩcuthĩ kĩa ng'ombe ũguo. Mũthiĩte. Na ũgakora nginya njuĩrĩ ũthiũ. Ĩĩ, ũgakora nginya rĩu thaa ici nĩ gũthondekwo wega. Taurũ mboiro. Rĩte gĩtaurũ mbairũ ũguo tũhihinyagwo ũguo hau. Eh? Eh? Rĩu rĩ Haya, introduce gĩtaurũ mboiro gwaku. Eh, atumia ndĩmwĩre arĩa maranjĩra wenda gwaku kũgĩe thayũ. Taurũ boiro. Taurũ boiro ĩigagwo na maĩ mahiũ ĩgoka ĩgĩtogaga tarĩ cabaci. Mwĩroreri, thikĩrĩria. Mwĩroreri, nĩ ũrona gwaku kwĩna thĩna na mũthuri agaikara atĩ kĩnyũthi mathaa 3. Tũraria Nĩ taurũ boiro. Taurũ boiro is wethe taurũ introduced. boiro mũthuri ũkahihinywo ũguo nĩguo twĩkagwo. Akamoywo. Ũkamoywo. Na rĩu ndĩhumbĩte ta gacati gaka nĩ ũragio ngũhingũre ka we ongũrie kũringana na maũndũ marĩa tuonete na maandamano marĩa mekuo rĩ, we no wĩhingũre? Aca, kaba ũhingũrĩtwo. We no wĩhingũre rĩu rĩu ũmenye Ũngĩmũkora. Rĩu we akorwo wahikia woya mwanake mũnini, ũkorwo wĩ tayari mwanake ũyũ wa empower agĩa mbeca, ũkorwo wĩ tayari kana nĩ ũkũrũmĩra maũndũ marĩa tondũ aratake, tondũ onakorwo tũtirĩ tũraingĩra hau nĩ njũĩ tũgũkinya rĩ, mũndũ akĩhikania rĩ, thĩinĩ wa African context, ona harĩa twĩraga mũndũ nĩ ũgatiga nyina na ithe rĩ, thĩinĩ wa African context mũndũ oranagwo na andũ ao mũno. Oya, Nĩ oya. makoragwo na influence. Nĩ ũiguaga mamu wanyu anjia gũikia kamũhwa kotarakĩndehera kotaragĩtũciara, nĩ wanyita? Koguo rĩ, nĩ marĩkorwo nĩ mena influence. Na ũrore anake arĩa aingĩ manahikĩra manahikia atumia akũrũ mũno nĩ moranagwo na famĩlĩ ciao. Airĩtu arĩa manahikĩra athuri acio mathiĩte mĩaka mĩingĩ mũno, airĩtu mũno matiũranaga. Nĩ gũkũringana, angĩkorwo kwĩna thĩna nĩwe nĩwe ũgũka ũkiuga. Ũngĩũka wakĩra mamu wanyu uga atĩ ti mũru. Oya na ndi mũthũngũ. Ĩĩ, ndirona Ndadi mũru. mũthũngũ. Koguo mũndũ arore gĩtũmi. Niĩ harĩa ngwenda gũikara mũno nĩ rĩrĩ hau ũkũnjũrĩtie nĩ gĩtũmi nĩkĩ gĩatũma Kĩrĩkũ? mũcemanie. Nĩkĩ gĩatũma? Nĩ ng'aragu? Akorwo nĩ ng'aragu, ũmenye nĩ No ĩkaumwo. ĩgathira. Nĩgathira. Na yaumwo ĩkaumanwo na mũndũ ũrĩkũ. Ũyũ. Na onake na ũmenye ndakenda ndangĩtĩkĩra gũtigwo na henwa akorwo nĩ Oh, mũthuri mũkũrũ. We kairĩtu ũrarĩa mbia cia mũthuri ũyũ, ũmũrĩe ũmũrĩe rĩu ũcoke ũbange kwĩhitha. Reke ngwĩre ũguo ũrona ena mbia nĩguo ena system agakũruta irima rĩu ũgakorwo wĩhithĩte na kamwana kau. Eh? Agakũruta He will irima rĩu. smoke you. Ah, he will smoke you out of that hole. Koguo Ena rĩ, system. ũkorwo biũ biũ ũkĩmenya atĩrĩrĩ, wĩrĩ ndĩkuoya risk ũkĩingĩra No hau wĩikaire ũraingĩra. nake nginya akĩmandũ agĩtwo nĩ nginya agĩtwo nĩ mwathani kĩitwambe tũikĩrie tũkĩona ta maũndũ maya ni yes we have No seen. gĩtaurũ boiro. Ndokĩrĩ kĩnyamũ kĩu nĩ tũkũria kũrĩa kĩgũragwo. No mũhaka Kĩrĩa gĩkururagwo ũguo. Gĩtaurũ. Gĩgekĩrwo ũguo. Cigacomorwo hau. Ũkagia microwave-inĩ kana ũgatherũkia na thuburia akorwo nĩ gĩcamo. Ĩĩ, no mũhaka. Ũgatherũkia na thuburia. Taurũ boiro. Ngĩtũthikĩria gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV, twaria ũhoro wa ũtiganu wa mĩaka harĩ ndũgũ cia wendo, na ũngĩkora hihi nĩ wenda mũndũ ũkĩrĩire mĩaka mĩingĩ kana nĩ ũrendwo nĩ mũndũ hihi ũraigua nĩ mũkũrũ gũkĩra dynamics. Na twakinya hau nĩ tũkũrora aciari, ũkũmũtwara atĩa kũrĩ aciari anyu, ũkũmera atĩa harĩa hakinyaga ũkaiga it is what ndĩrenda, no nao nĩ marenda ũgĩe mwana, tokorwo mũthuri ũcio ndenda kũgĩa ciana, mũtumia ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa ciana na we ndũrĩ, no wena ciana ng'ima. Ona dynamics cia ciana ici rĩ, ũkũ interact nacio ciake. Twambe tũikĩrie no ngĩcokereria ngũkũnengeria ciringi 100,000, I mean, kana ciringi 200,000 harĩa thĩinĩ wa *317#, harĩa thĩinĩ wa wekĩra 70 shillings all the way to 1000 iria ũngĩhota gwĩkĩra. Ũcoke ũcagũre gathandũkũ, either box number 1, 2, 3, 4 or 5. Every box ĩna cekeri, o box ĩna mbeca iria ũngĩhotanĩra. No ũkore 500,000, 400,000, 200,000, 100,000, 90,000, 50,000. Koguo mũndũ wothe nĩ mũhotani. No nĩ twagĩcokerie nĩguo ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ cekeri, na tũkorwo tũkĩhingũrĩra nginya raini citũ cia thimũ. Koguo ndũkae gũthiĩ haraya, nĩ tũracokia thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na no tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ. Twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo age gap. Do you have to mind it anyway? Atĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩrĩa ũrenda, kana ũraiga ngoro ĩrenda kĩrĩa ĩkwenda, na yenda kĩrĩa ĩkwenda, tondũ tũtingĩmĩgirĩrĩria, ngoro nĩ yakwenda rĩ, mũgũikarania atĩa? Dynamics ici rĩ ihana atĩa? Maũndũ maya, he maũndũ marĩa mwendwa waku e mũtumia kana e mũthuri agereire we ũtagereire, nĩ ekũ understand, nĩ ekũreka ũthiĩ nduna the whole night, ũkamũkoraga rũcinĩ na ndawa cia pressure. Mau Nĩmo maũndũ ma tũgũkorwo tũgĩkĩyũria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kũnengeria mũhotani witũ cekeri nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Ririkana ndĩrakwĩra, by the way, kila mũndũ wothe nĩ mũhotani thĩinĩ wa star 317 hash. Harĩa nĩ 70 shillings ũrekĩra all the way to 1000, ũgacoka ũgacagũra between box number 1 to box number 5, ũkehotanĩra either mbia iria ũgũkora hau, and the top top prize ũngĩkora nĩ ya 500,000. Tũrĩ na mũhotani witũ wa gatatũ, nĩ wega tũkĩmenye nake akĩoya box number cigana. Salome wa Maitha, good morning. Good morning. Wĩ mwena ũrĩkũ, Salome? Nĩ ndĩ mwena wa Narok. Nĩ makũnanagia magagwĩta Sally? Eh. Narok nĩkĩ wĩkaga? Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ nĩ biacara njigĩte. Ũyũ ni mwana biashara. Ĩĩ. Nĩ ũrokire? Nĩ ndokire tene biũ tondũ nĩ nduka. Oi, nduka no nginya mahingũrĩrwo tene. Ĩ, mendaga kũhingũrĩrwo tene nĩ ũndũ wa tũmĩgate na iria. Nĩ wega. Ĩĩ. Na harĩa thĩinĩ wa star 317 ũgagĩkĩra ũkaikia cekeri. Nĩ ngũikĩtie igana wa 109. 109. Nĩ ndacagũra ka box ga 4. Kena cigana? Wanyitia cigana? Ndeyonera 177K. 177,000. Ĩma. Wow. Na nĩ ngenete mũno tondũ ici cikũni boost mũno biacara yakwa. Rĩu stock ĩgũthwo pa. Ah, ĩ nĩ biũ na nyandĩke kameme. Thank you mũno. Thank you mũno na nĩndakena mũno. And thank you no tũgeithanĩrie kũu Naroko. Ngũmageithia mũno na nĩ mũratũkenia. Thank you so much. Amen. Amen. Aya, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Salome agĩkorwo akĩhotanĩra cekeri ciake. Na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na ndereti. Wĩna mawoni maku, wĩna ũndũ ũngĩenda gũtwĩra harĩa thĩinĩ wa page itũ ya digital, ndĩrona team itũ is very active, nĩ ngatho, no ũtwandĩkĩre hau na no ũtũhũrĩre thimũ kahinda gatarĩ kũraihu, nĩ tũkũhingũra raini citũ cia thimũ. No tũgĩikĩria ndegwa, nĩ ũgwetire kaũndũ rĩu ngwenda tũrehe metha-inĩ, tondũ ũrĩa kĩhiko kĩũmbĩtwo kana ndũgũ ciothe ũrĩa ikoragwo ihana, they tend kũrehe either andũ hamwe ideally ĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩkĩo gĩkoragwo na marũracio, gũkagĩa na mohiki, andũ makamenyana, magatuĩka athoni, you know. No rĩu rĩ, nĩ tũrona situation wĩna nĩ mũthuri, tũkiuge nĩ widow, nĩ atigĩtwo kana ena mũtumia ũngĩ, nĩ etha kairĩtu kanini, kairĩtu gaka no kwao rĩ, ko nĩ karenda kũhika no gatingĩtwara mũndũ ũyũ kwao. So dynamics cia kũ involve family na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa society, arata onao, you know, na mũno mũno makĩria families, mũndũ angĩrutĩra uge nĩma nĩ ndĩrenda, hagũcoka hathiĩ atĩa? Ndũgũ icio ũgũcihandwo atĩa? Rĩu hau nĩho rĩu challenges cia wacagũra kũhikio nĩ mũndũ wĩna tũmĩaka tũingĩ gũgũkĩra, na twaigua tũingĩ nĩ tũrauga nĩ mĩaka we mĩingĩ Maybe biũ. double. Yes, maybe double, you know, that is harĩa hakoragwo extreme, tondũ tukiugire 10 is normal. Number two, angĩkorwo wĩ mũirĩtu rĩ, ũrahika wĩ wĩ maybe second, tondũ tokorwo mũthuri ũyũ nĩ ageke atĩa, nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ rĩu already rĩ, hena ka dynamic ke hau. Ũgũthiĩ kwĩra mamu wanyu atĩa na baba wanyu? Ũkwanjia ha? Hau hagakorwo rĩu hena challenge ĩyo. Rĩu nĩ wambaga wambe ũmenye atĩrĩrĩ, am I ready? Na nĩkĩo wonaga aingĩ nĩkĩo mahithagwo ĩ. Nĩkĩo mahithagwo. Haya, angĩkorwo wĩ mũndũrũme rĩ, nĩ wahikĩra mũirĩtu ũyũ mũkũrũ gũgũkĩra, maybe ena ciana ciake already, maybe nĩ ahikĩte before, na rĩu rĩ, we rĩ, nĩ ũkenda ciana, hegũthiĩ atĩa? Ũkaruta kũ? Rĩu rĩ, hau nĩho rĩu wagĩrĩirwo wambe wĩĩte kamũcemanio, ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩ haha tondũ wa ng'aragu ĩ, ĩrĩa twĩrirwo ĩ, koguo nĩ ngũikara ngwĩhe mĩaka 10 ndĩbange nĩgetha njoke njogoke. Ngacoka thoko. Yes, nĩ wĩna mũbango ũrĩkũ? Kana wikare thĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ Nĩndetĩkĩra, this is the life na I niĩ choose. nĩguo ndĩrenda, na nĩ ngũthiĩ njĩre aciari akwa ũyũ nĩwe ndacagũra, nĩwe ngwenda, na ndĩmarĩrie, ndĩmere nĩgetha meke atĩa, mahote kũnjigua. No dynamics cia wendo ũcio rĩ, are greater gũkĩra aya angĩ me almost the same age, tondũ one, wĩ mwanake wahikĩra mũtumia ũyũ rĩ, ndegũkũhe ciana, ũgeka atĩa? Ũkauga ndũkagĩa ciana? Haya. No ũkorirwo ndũrenda ciana, nĩ he andũ automatically maraiga o Yes, matirenda haya. ciana. Tiga kũrora ũguo ndegwa, nĩ ũrona we have a whole Yes. Kana korwo movement rĩrĩ ya andũ kwĩna matarenda matarenda ciana. Yes. Haya, then hena ũngĩ rĩ, agakorwo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nake rĩ, nĩ arĩ na ciana, maybe nĩ ahikanĩtie before, nĩ na ciana, no nawe rĩ, wĩna ciana, na ciana ciaku nĩ ngũrangũrũ, wĩ ready kũrera twana tũtũ? Tondũ nĩ tũrĩgĩũkaga Tũbiribiri. Ĩĩ, nĩ tũrĩũkaga gũkũrora. Those are the dynamics ciagĩrĩirwo gũkorwo ciho, ũgacirora, ndũkahumbĩre maitho uge atĩrĩrĩ atĩ Aca ndigwĩka. Those are the real things. Na nĩkĩo he bata atĩrĩrĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, wauga nĩ waingĩra wendo ũcio, na nĩ waingĩra kĩhiko kĩu, kana nĩ wagĩa ndũgũ na, menya atĩrĩrĩ, wendo tiguo ũgũtũma mũtũre mwĩ hamwe. He maũndũ mamwe ũkũ need wĩikare thĩ wĩĩre atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ nĩ mũkũrũ kũngĩra. Koguo nĩ arĩ ciana ingĩ. Na imwe rĩ, no Imwe nĩ- cikorwo nĩ- cia age yakwa. Kana ngũrũ. Kana ngũrũ. Ngũmahandwo atĩa? Rĩu hau no mũhaka ũgĩe na wisdom nene mũno. Number two, ti kuga atĩ ndũngĩhota kũmahandle. Wĩ mũtumia you can be able to. No You can ũhote. handle anything. You can handle anything. Haya. He mũtumia na mũthuri ũyũ mũkũrũ rĩ, of course, mũtumia no agĩe mwana. It's different from the other way. Mũtumia ũyũ, kairĩtu gaka nĩ gekũgĩa ciana. No no he Acigĩa rĩ, mũthuri- he athuri acio matendaga. O ma Haya, enda kwĩna enda ũcio. ndarenda. Rĩu ũcio ũtarenda rĩ, rĩu ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ nĩ auga ndarenda ndũgagĩthiĩ ũgĩe ũgĩe mwana. Rĩu Na- ũkorwo na wagĩthiĩ ũmĩkĩte gwĩka decision. atĩa? Yes. I mean, nĩguo ndaiga atĩ people goals are different. Yes. Rĩu nĩkĩo rĩu wagĩrĩirwo wĩte kamũcemanio ũmenye atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa maũndũ maya rĩ, can I look at them as they are? Ndikehithe. Ũmaigĩrĩre metha igũrũ. Yes, ndikehithe tondũ waga kũmaiga metha igũrũ mũthenya ũmwe nĩ magoka gũkũrĩa. Haya, ũyũ rĩ nake nĩ arenda nĩ wakĩgĩa ciana, nĩ mũthuri ũyũ waku ndangĩhota gũthakaga nao. Tiga gũthaka. Nĩ ũmenye kũinainia ũtukũ. Akĩra nĩ agũthwo nĩ heho. Koguo rĩ, Agacoka toro. Exactly. Okĩrĩte kũinainia gakenje. Imagine. Wanji kũmwĩra agũre diaper thaa ici Imagine. ciongereirwo tax. Ii, na Na nĩguo ararete na cinagoro, ndebi. ii, na- Okorwo arete na ndebi. Rĩu rĩ, tũ dynamics tũu rĩ, andũ nĩ maregaga kũtũrora, Yeah. no nĩ tũkoragwo twĩ reality. Nĩ tũtige kũrora relationship ici cia media. Cia media most of them ci maheni maingĩ. Nĩ tũrore the reality ũrĩa Ground. ũrĩa ũrĩa arauga ground. Warora ground nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, tũmaũndũ tũtũ nĩtuo tũhinyagĩrĩria andũ. Tondũ ndigũkũhenia, wĩ mũtumia mũkũrũ, nduĩke atĩ niĩ rĩu nĩ ngwanjia kũrera twana tũnini atĩ tondũ ndahikĩra mũndũ wĩna twana tũnini, nĩ hinya tondũ nĩ ndarerire akwa na ngĩnoga, ndirenda gũcoka ho rĩngĩ. So, dynamic ĩyo no mũhaka ũkorwo wĩĩtĩte kamũcemanio, ũkamĩtĩkĩra nĩgetha wĩke atĩa, ũthiĩ na relationship ĩno. So, ũcio ũrahikĩra mĩaka ĩno mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra na mĩaka mĩingĩ, dynamics ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra cia aya marahikania. Already aya marahikania kawaida rĩ, mena dynamics ciao. We rĩu wĩna nyingaingĩ, koguo nĩ waingĩra kĩoro kĩ ũrenja haraihu. Yes. Handũ So no mũhaka wa accept na ũmenye na what will you do Na about wĩmenye it. we mwenyewe. Yes. Rĩu rĩ, nĩũĩ niĩ ndĩ mũhunjia. Nyonaga ta ũriganagĩrwo Go ũguo. ahead. Nĩ ũyũ ũkĩte hau kiugo. Na rĩu rĩ, maandĩko matiarĩtie mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũhikania. Okay. Age difference. Yes. No nĩ marĩtie makauga atĩrĩrĩ, Paũlũ nĩ aririe akiuga atĩrĩrĩ, na ona mawatho-inĩ ma Musa nĩ marĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa rika rĩa mami wanyu Yes. ũmũtĩe Okay. ta mami wanyu. Oh, okay. Mũndũ wa rika rĩa baba wanyu Ũmũtĩe. ũmũtĩe ta thoguo. Kĩkĩo maretwo Zidadi. Ĩĩ. Maretwo Zidadi. Zidadi. Kĩkĩo maretwo. Na ũmenye rĩu koguo ũmenye mũndũ wa rika rĩa mami wanyu nĩ arĩ authority ya gũkũrathima na gũkũruma. Koguo rĩu we mũndũ ũyũ mũkĩrumana nake, we ũmenye wamwĩra ndarĩ hakiri, ũmenye we nĩ kĩrumi insult, no harĩ we nĩ curse. We ũkĩmwĩta, we wamwĩta ndũrĩ hakiri anga No kĩ. nĩ relationship Icio- yanyu ti Ĩĩ, mata. ndĩcenjagia thĩinĩ wa thĩinĩ wa wa kingdom ya Ngai ndĩcenjagia. We wamũruma kĩrumi nĩ wamwĩta irumi cia Ĩĩ, tondũ na kawaida. nĩkĩo mũndũ akĩgũrwo rĩ mamu wanyu atarĩ ho kana baba wanyu rĩ athuri a rika rĩa baba wanyu nĩo mokaga methagwo, mũndũ kana- ũtarĩ ithe rĩ no nginya wethe athuri Athuri a a rika rika rĩa rĩa baba baba wanyu wanyu. na atumia a mami Ah, wanyu. yes. You're Ta rĩu very niĩ right. niĩ rĩ my mother my mother ũrĩa wanjiarire rĩ Yeah. nĩ ahurũkire Yeah. so many years ago. Ĩĩ nĩwe wonaga ta ndĩ mũnini ahurũkire 1990 1990. Ĩĩ. Koguo rĩ, Sorry. koguo rĩu atumia arĩa a rika rĩa mami rĩ nĩ Nĩo. ndĩmonaga na ndĩmoyaga ta kĩ, Ta maitũ. ta mami to mena ũhoti wa kũndathima Na gũkũruma. na kũnuma. Koguo rĩu ũmenye gathuri gaka kũrũ weigĩrĩra kena ũhoti wa gũkũrathima na gũkũruma. We no ũgete ng'ombe ndũrĩ hakiri no ko kakwenda kwĩra ũũ no riri ndũkona wega ũmenye kĩu kĩu gĩkũnyitĩte Kĩu nĩ kĩa rũgano. kĩu gĩkũkamatĩte mũndũ wa rika rĩa thoguo ena authority ya gũkũruma na gũkũrathima mũndũ wa rika rĩaku na ũmenye maandĩko bado maugĩte tũtĩe aciari na tũmathĩkĩre. We ũinũke mũndũ wa rika rĩaku nĩwe wagĩrĩire gũcokanĩria nake ti ũru gũkayakaya athuri na gũkayakaya aciari. Werwo ũndũ Encourage andũ. werwo werwo nĩ mũciari ũndũ Ũgathikĩrĩria. Ithuĩ ũrĩa twarerirwo gĩcagi, twarerirwo twathĩkĩre, ũngĩonire nginya mũbira ũgĩthakwo na hau bara-inĩ. Yes. Arika arĩa atumia arĩa mathomaga kanitha na mami, arimũ aitũ, mangĩokire nĩ kũrũgamia twekaga atĩa? Ũguo he wana ũtagĩire gũkia mwĩna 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 mũndũ ũyũ. You get? Ai. By the way, nĩwona ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, ũgĩkũyũ-inĩ tene rĩ, mũndũ nĩ mũndũ nĩ nĩ aciari ma proposagĩra mũndũ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa? Kũhikia kana kũhikĩra. Ona nĩ woragwo mũhĩrĩga ũyũ. You know, niĩ ndĩ mũhunjia ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mega twagĩrĩire kuoya from our culture. Of course. Ũndũire-inĩ witũ. Ũndũire-inĩ witũ warĩ mwega mũno. Na ndũngĩahikanirie ũte mũciari waku atekũmenya. Ũragũra nakũ? Na ũragũra nakũ nĩgetha wĩrwo kĩrĩa kĩrĩ. Okay, kwĩ maũndũ marĩa matakĩrĩ na Maroraga, kũrĩa marĩ. No maingĩ nĩ marĩ harĩ na itũmi ciarĩ thaka mũno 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 iria ciatũmaga mũndũ arore na icio tũtingĩciĩta ona nĩ ũndũire, no tugire ũcio nĩ ũmũndũ wa mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ, atĩ mũndũ maũndũ marĩa ũngĩrora. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, thaa ici watwarĩra mũndũ, nĩ ndakwĩrire ona he mũirĩtu he mũirĩtu wa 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 wathire na gathuri magĩkinya mũciĩ agĩkora karĩ mbere wa mami wao na irathi ithatũ, kumĩra haiya kimu rĩu nginya mũirĩtu yakwa rĩu ekũrĩa rĩu ũrĩa ũrakũhikia tondũ nĩ ũraugĩte nĩ ũrarehe ageni. Rĩu nyina akora atĩrĩ, mũndũ ũrĩa watwara rĩ, ona nĩ arĩ mbere yake Kĩrathi. na irathi ta ithatũ. Ĩĩ, rĩu rĩ, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri ũyũ rĩ, mamu wanyu ekũmwĩta son in law, arĩmwĩtaga mũriũ kana arĩmwĩtaga? You see the confusion ĩrĩa ona ithuĩ rĩu tũreingĩrĩria thĩinĩ wayo. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ no nginya, niĩ hakwa no nginya ingĩthiĩ na mbere na kũ discourage, njĩre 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 mũndũ atĩrĩrĩ, to ngoro ũhoro wa gwaka mũciĩ, maya mangĩ na gũkũ ũrĩa mũreka bypass, niĩ ndikũingĩrĩra kũu, kũu nĩ mũgacirithio kũu, ndikwaria ũhoro wakuo. No ũhoro wa gwaka mũciĩ rĩ, to ngoro, no nginya ũkue meciria maku ĩ. Tiga gũka gũtwĩra atĩ niĩ nĩ ngoro, nĩ ngoro ĩramwendire na ngoro o ũrĩa ũtwĩrire tũkĩambĩrĩria Ĩrĩa ĩrĩa ya ĩrĩa mũthiguiti. kwenda mũthiguiti. Ĩ, ĩrĩa ya mũthiguiti mĩgate ĩ hau. Gwakinya nĩ ũhoro wa marriage, to ngoro tu, nginya hakiri, hakiri nĩ cirabatarĩkana mũno mũno mũno. Ũrore atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndĩkoragwo ndĩ proud nake. Nona mũndũ wothe wonaga wonaga ũtukũ ta ũrĩa rwagĩ rũtũkoraga ũtukũ, mũndũ wothe wa kuona ũtukũ, ũmenye hatirĩ handũ mũrathiĩ. No nginya nonzizi ũhikĩre ũhikĩre mũndũ kana ũhikie mũndũ ũngĩtĩĩa nake, tondũ mũndũ ũyũ mũraikara nake Citani matihana ũndũ ici mũno kwanja arĩa merorete wega rĩ. Mũndũ Arĩa ũyũ rĩ, merorete wega. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũngĩtĩĩa nake na tũgwĩtĩa nake kũrĩ andũ othe social media, kũrĩ andũ arĩa the people that matter, kũrĩ andũ, na nĩ kũrĩ andũ that matter in life. Nĩ kĩrĩ andũ rĩmwe andũ young matamenyaga nĩ atĩ to andũ likes rĩ, likes citiakaga kĩhiko, views citingĩaka kĩhiko. Atĩ to rĩu wĩna views 30,000 rĩu gwaku kũrũgamĩte, atĩ rĩu wĩna likes 1000 mwĩna rĩu mũciĩ waku nĩ ũrũgamĩte. Mĩciĩ ona ĩrĩa ĩrũgamĩte ona ndĩũĩ likes na Nĩ views kuuga nĩkĩ. atĩa? Ndĩũĩ nĩ kuga atĩa. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ ũrathiĩ ũroyana nake rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ wega ũrore onakorwo ndũrahikania ũndũ wa mamu wanyu, ndũrahikania nĩ ũndũ wa brother yaku kana nĩ sister yaku. Ndũgũ yao. He mũndũ ndakwĩra atĩrĩ, he mũndũ ũngĩhikĩra wĩ mũirĩtu, mũndũ ũyũ nginya mwathiĩ mũkawa, kĩrĩa ũretia, we wetia kobi, ũyũ arauga atĩ mwĩna managu na ngwaci cia ũndũire, ũcoke igua, ũcoke mwanga, mũthondeke mwanga. Koria mwanga nĩ kĩ? What is mwanga? What is mwanga? Nginya hwainĩ ũkĩinũka, akorwo mũthondekeire gakũkũ hau ũguo, ĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ indo ingĩ atĩ na atĩ we ũthondekete waru ici ciĩtagwo mashed potatoes kana ciĩtagwo atĩa, ciĩtagwo atĩa, rakwĩra niĩ ndingĩrĩa kĩmitũ gĩa ciana, thondekera ngima. Rĩu mũgũtũra nginya njuĩrĩ ĩrĩa wekĩra, mũgũtũra mbara, mũgũtũra mbara. Kĩmitũ. Ronire kairĩtu ga create ka content and they create content with the dad. Ĩĩ. Rĩu kaigire atĩrĩrĩ, no mũngĩthiĩ na baba wanyu mũkawa thaa ici rĩ, ũraikara ũkĩmwĩtaga hi dad. Oh, nĩgetha andũ matigecirie. Mamenye nĩ baba Ehe, wanyu. ah, It is true, ĩni, it is true. tondũ marakũra na Mategwĩciria. Atĩrĩ. Maraikara magĩtaga hi Hi, dad. dad. Magoti-inĩ. Hi daughter. Ĩ, tondũ thikũ ici ndũngĩmenya. Thĩna ũyũ ũrehetwo nginya nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa magoti makoretwo mahana, nĩ economy. Nĩ tondũ rĩu Economy. rĩ, no mũhaka rĩrĩ ũteithio. Twĩna mwĩroreri ũraheana ngerekano, ndikũmũgweta rĩtwa no nĩanyandĩkĩra, mimi nilipendana na mtu alikuwa double my age juu ya juu. Akatusaidia hadi home. Eh, yeye alikuwa anataka kunioa, so venye nilimpeleka home, my mom was okay, but venye alienda, mama aliteta sana juu juu alikuwa mzee kushinda na mom, but same age with my dad. Oh, wewe ni mtu wa kanisa, watu watasema nini? Mama akaongea vibaya sana hadi kabidi niachane naye. Kumbe mam ni ati alikuwa amependa huyo mwanaume. Sahii aliona the second wife na nikiona venye ame alioa the second wife na nikiona venye amemfanyia huyo second wife mambo mingi, I regret a lot. Atĩ Nwanyita. ndũ. Mami wao okire akĩgwa na mũndũ wake. Ũrĩa warehwo. Ah, pole sana, tũkwĩra pole sana, no nĩwaigua issue haha ti wendo, issue nĩ Asa yacoka. Niamwendete, but let me hold on. Let me ask you, bull, let me ask you one thing. Ona niĩ reke ngũigĩrĩre metha igũrũ. Mũngĩendana na mũndũ waku rĩ, mwĩ the same age rĩ, ona mũgĩthiĩ marital counseling nĩ mwĩragwo atĩrĩrĩ, mũtenge kĩwango kĩigana kĩa mbeca gĩa gũteithagia aciari a mwena ũyũ na aciari mwena ũrĩa ũngĩ. So either way, ona ũhikĩtio nĩ mũndũ wa age yaku rĩ, no agũteithĩrie kwanyu. We rĩ, we No agũteithĩrie no ateithie andũ anyu. We wandĩka hau rĩ, wateithĩtie aciari arĩa nakĩ? Aca. Agũthikĩrĩria, ona thaa ici rĩ. Ona thaa ici ũngĩgĩkora mũndũ Your your age age. no kwao nĩ ega na they are doing Yes, well. they are okay. Na Na gũgĩka ateithie ũguo kwanyu. Niĩ niĩ ndirĩ nĩ kahora, tũthiĩ kahora, niĩ ndirĩ na thĩna na gũteithio, ndirĩ na thĩna na gũteithio, ndĩ na thĩna na gĩtũmi. Nĩkĩo na gĩthũngũ nĩyo twĩtaga motive ĩno yatũma mũnyitane. Ũraturwo tondũ nĩ wateithia the love of your love or of your life, nĩ mwendwa wa mũtũrĩre waku, kana ũraturwo kana But tondũ if this reke man- ndĩkie, reke ndĩkie, kana ũraturwo tondũ nĩ wateire a financial a financial thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na njoke njarĩrie aciari nĩgetha ũke hau. Aciari mahĩtia marĩa mareka mũno nĩ gwĩtĩkĩra gathuri tondũ nĩ goka okay, niĩ ndirathũra mwakĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwakĩrwo. Ĩĩ, kuura nja ti wega, it's not fun. Ĩĩ, no ndũkarege, ndũka discourage mũirĩtu waku tondũ neighbor nĩ arakĩirwo nĩ gathuri gakũrũ, tondũ mũirĩtu waku nĩ ona mwanake wa rika rĩake. To Hau to yeah, mbeca that's okay. to mbeca tu. It's not all about money. It's not all about money. Koguo mũndũ angĩona mũndũ wa rika rĩake wĩna mbeca rĩ, nĩ wega. No mũno mũno rĩ, andũ a rika rĩmwe rĩ, a mĩaka ĩyo 5 rĩ, nĩ hinya ũkore mũndũ wĩna ũtonga mũnene. Andũ makũranagia hamwe na gũtirĩ kĩndũ gĩ cama, gũtirĩ kĩndũ kĩega no nona arũme arĩa megũrũkagia, ũgakora atĩ nĩ arathiĩ kũmbana na kũu ĩngĩhũthĩre ruga ĩyo. Nĩ makoragwo at the back of their mind na haha thutha nĩ maririkanaga, tiga nĩ arĩa mũndũ ũtarĩ nomo, mũtumia ũyũ nĩwe twambanĩrĩirie nake na mũtumia ũyũ nĩwe twakũrire nake. Ona no makiuga mũmathaithe tũraga harĩa imĩrĩire, ndiauga andũ matigane, ndirauga andũ matigane, no mũmathaithe tũraga harĩa imĩrĩire. But look at this, tũrona rĩu mũthuri ũkuithĩtie mũtumia, nĩ akuithia mũtumia, tuge nĩ atigwo na ciana abatara kũrera, ũrĩa angĩona angĩkorwo nĩenda kũmũcenjeria mũtũrĩre rĩ, na maiguithanie rĩ, Ii, but thĩna what's the wĩ problem? ha? Hati hau hakwa niĩ ndirĩ na thĩna, sorry, ndirĩ na thĩna na mũndũ gũcenjerio mũtũrĩre, tondũ ona andũ manyitana rĩ, matinyitanaga nĩgetha marĩe thĩna. Of course, ah, hau hau, hau, point. Ona gũtakĩrĩ mũndũ waumire kwao gĩcagi agĩthiĩ taũni nĩgetha agethe mũthuri, wathire nĩgetha weherere mathĩna makwa. Ĩĩ, na twokire gwetha mbeca, wĩra warĩ mũingĩ mũno gĩcagi. Ĩĩ, mawĩra marĩ maingĩ. Nginya warĩ nginya wa gũtua kahũa. Ĩĩ, Wĩra maingĩ nginya nginya kwenja cioro kũu na gũtũgũta nja, wĩra nĩ Ĩĩ, mũingĩ kwarĩ gĩcagi. gĩcagi mũno. Gũtirĩ mũndũ waumire nĩgetha ona oke ethe wendo. Wendo ũgũkoragĩrĩra o gatagatĩ-inĩ ka O maũndũ. gacagaca-inĩ No ĩyo. rĩu no wega rĩrĩ twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũndũ acokie values values iria cia mũndũ. No thikũ ici These marauga values, niĩ ndirauga ndirauga ndũko ndũ atĩ ũgĩoe mũndũ tondũ ena thĩna nĩgetha woneke nĩ wendana ĩ, no mũndũ arore values. Ta rĩu harĩ ũndũ mugire wa bata mũno, mũmenye ũkĩhika kũndũ kwĩ mũndũ wĩna mũthuri wĩna mbeca, akorwo ena ciana nene, nĩ imenyaga woka kũgĩra mbia. Nĩ imenyaga na nĩ hinya mũno wendwo kwanza. Nona acio mũrauga widowers, niĩ ithuĩ my father ndarĩ my father da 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 ndatigirwo nĩ mũtumia wake mũnini. Koguo rĩu ningĩaria ũhoro wa widower rĩ, rĩu Nĩ ũramenya. Niĩ nĩ njagĩrĩire gũkorwo gĩtĩ kĩa mbere kũngĩtanwo mũcemanio handũ, nĩ njagĩrĩire Arĩa gwĩtanwo monete, nĩgetha njuge the experience ĩrĩa twagĩire, tondũ no my father no ageririe kũhikania. Nĩ ũhoro wa mati mũcene, nĩ ageririe kũhikania na ciana. Kĩndũ kĩa mbere, atumia mũtirĩ ngoro ya gũka kwenda ciana. Athuri nĩ mendaga ciana itarĩ ciao, no inyuĩ mũtirĩ ngoro, especially ũngĩũka na twaku. Tondũ ĩyo nĩ twĩtaga blended family thĩinĩ wa counseling. Ũngĩũka na twaku nĩ hagĩaga na thĩna. Koguo mũciĩ ũrathiĩ ũhike ũmenye andũ acio makũrorete na maitho maya. Merĩ. He mwanake ndikũgweta wĩrĩga kũhikia mũtumia mũkũrũ na ũhiki wao ũkĩrehe thĩna mũno na Oh, yeah, na ũgĩtũma nginya mamu wao akue. Na njarĩrie aciari haha, wona mwarĩ guo nĩ aigĩrĩra gathuri gakũrũ tiga kwĩyũraga, tiwe weigĩrĩra. Akorwo nĩ wamũregire Ona ndakuaga nĩ kwenda, akuaga nĩ pressure. Aciari tigai kũhe pressure. Andũ aya gũtirĩ ũndũ mũngĩhota kũmeka. That's true. Ona ithe ndironire mũndũ ũngĩ augĩte atĩ mimi nililelewa vizuri, nimeharibikia Nairobi. Ti kwenda. Aciari tigai kwĩ-blame-aga tarĩ inyuĩ mũthũkĩtie ciana. Andũ angĩ mathũkĩte nĩ kwĩyendera. Oka na gathuri gakũrũ rĩ, marehe kĩrĩa marehe rĩ, we rĩa gĩtoero tondũ rĩrĩ, Ũgũgĩka atĩa? Ngũkwĩra atĩa ũngĩ? Na wona warega no megũthiĩ kũrĩa. Exactly. We rĩa no mwĩre, we mwĩre ma no wambe ũrĩe, ndũkarege kũrĩa. No rĩu gũkĩrĩ aciari matangĩrĩa. Na he matendaga. Kũrĩ There are aciari some who can't. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũciari ũĩ values iria areretwo. Ũngai ũrĩa areretwo naguo. Kwĩ kĩndũ atangĩrĩa. No no nĩ ndĩma discourage. Ũngĩkona mũirĩtu waku nĩ oka na mũndũrũme mũkũrũ gũgũkĩra, maica ndũkarĩe. In fact, the way you're saying, Warĩa kĩrumi gĩake. Poverty nĩ ĩcangagĩra mũno, especially Nĩyo, the nĩyo. Tiga gũtho- tiga kũnora. Tiga kũnokoria mũno. Nĩyo, nĩyo, nĩ magoti maya, maya kwanza. Magoti. Kwanza rĩu, expect aciari eterei kũreherwo tũthuri. Karoka gũkũgeithia tu akauga maitũ gagakorora. Gagekũhurũka. Ta gathuri karĩa ka Terence. Na ndĩronire acio rĩu acio akũrũ makĩrwo atĩrĩ, rĩu magĩetha tũtũ tũnini rĩ, methe mũndũ ũngĩtaũkwo nginya ndawa cia Ĩĩ, pressure, cia pressure, na ũrĩa ndawa. ũngĩheana ĩtagwo atĩa first aid. Ĩni. Ĩni, tondũ Kuoya rĩ- mũndũ ũgwĩka maũndũ mangĩ hau atũmuonage njera-inĩ citũ Ngai. ũrĩa ũhetwo. Ĩni tondũ ohirwo tondũ nĩ aremirwo kũ handle the Ya, no situation. okire nake nĩgetha arageria gũgũkenia. Rĩu rĩu airĩtu aya, na airĩtu aya please, Ĩĩ, guys, mũthuri ũyũ ũgatũma nĩ mũndũ mũkũrũ. ũmwe amake. Ũkũmwĩka kĩũndũ Agwe. eke atĩ akuĩre hau. Hazirai. Akuĩre gwaku na ũmenye kwĩna Nĩ gĩtaurũ. kamera. Nĩ gĩtaurũ. Mũigĩre gĩtaurũ kĩhiũ rwototia. Ethiĩre. Ugage niĩ nĩ ũndũ ndiũ ũndũ ndamwĩkire mũũru, ndageragia kũmũkenia. Ndageragia kũmũkenia. Ngĩona inaina, ngĩciria Ngai. no gũkena akĩhurũka. Ta maka Please, airĩtu, we, ũthiage njera kahora. tondũ wa kaũndũ ta kau Ĩĩ, mani. kahora. Tigana Nĩ wendo. Atĩ Ũmenye wenjo. nginya kwa Ngai we wĩna mbara, wĩna nginya cira kwa Ngai we. No na inyuĩ No mũthiĩ kahora. No reke ingĩmwĩre one thing ndigũkũhenia. No, no. Gũtirĩ mũndũ ũtendete soft life. That is true. By the way, we don't like Gũtirĩ suffering. mũndũ ũtendete soft life. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ maica rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna contract atĩ atũre acabaga. Koguo rĩu rĩ, ũngĩcemania na kĩmũndũ kĩrakwenda wega rĩ, we wĩ ta mũtumia rĩ, kana wĩ mũirĩtu rĩ, Endeka. Endeka. No nawe rĩ, harĩa njugire nĩ atĩrĩrĩ. Mũtungatĩri nĩ akũũma roho wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarũgama rĩu ta ndungata ya Ngai, Pastor Ndegwa Bull. Ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũmenyage athuri acio ũguo marathimĩtwo. Ona we ũngĩhoya Ngai na wĩrutanĩrie mũtũrĩre-inĩ, Nĩ gũtirĩ ũkũrathimwo. kĩndũ wonaga na mũndũ ũngĩ Ngai atangĩkũhe. Ngai akĩhũthagĩra andũ. Ngai ahũthagĩra A andũ. blesser. Na nginya ngoma ahũthagĩra o andũ. Andũ arĩa maraheo nĩ athuri acio indo icio, aingĩ maticokaga gũcirĩa na thayũ. No rĩrĩ. Ũcokaga kũheo kahĩĩ ga gũkũnyarira. Gagoka gakũnyarira. Ũmũthĩ anga nĩ kũnyitanire. Bull nĩ athũkirie ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndaruta ũhinya wakwa wa ũtungata. Na kuma rĩu mũni address ta pastor. Nĩgetha ndikaumie ũhoro njokie rũĩ mũkaro. Rĩu rĩ. Airĩtu nĩ methe andũ a rika rĩao. Nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma. Andũ a rika rĩao na. Ethai, kũraniai, kũraniai hamwe. No rĩu rĩ, haya, nĩ twambe tuge rĩu rĩ. Nĩ tũrorire tarĩ andũ akũrũ tu, tarĩ o kĩrĩa. Haya, reke rĩu tũkĩaria aya a rika, tondũ nĩ twacokio mũkaro. Aya a rika rĩ, nĩkĩ tũraremwo gũikaria relationship na tũkaremwo gũikaria relationship, marriage? Nĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndathikĩrĩria na ndauna andũ rĩ, na andũ arĩa mokaga counseling, one thing ndĩrona nĩ atĩ arũme aingĩ nĩ mararemwo kũ accept atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ ndakũrire njũĩ ũũ, no ũrĩa ndakũra rĩ, nĩ ndona atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ macenjagia. Nĩ atĩa ingĩcenjia, nĩ atĩa ingĩmenya nĩgetha nduĩke better? Njugaga when you know better, you do, You do better. better. Ũkona atĩrĩrĩ, wĩna tũ issues twaku, wĩna tũ baggages twaku, wĩna tũmĩrigo ũtũire ũkuĩte kuma either mũciari waku, kũrĩa warereirwo, maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire, na nĩ ũraremwo kũma address. Rĩu we wĩ mwanake rĩ, Mũirĩtu ũyũ mwĩna rika rĩmwe rĩ, mwageria gũthondeka relationship rĩ, we rĩ, wa wa wareherwo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũcenjia kana marĩa wagĩrĩirwo kũ grow out of rĩ, ndũrenda kũma address. Mũirĩtu ũyũ rĩ, akora mũndũrũme mũkũrakũrũ kũmũkĩra rĩ, we rĩ, nĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkaga atĩa, you need to grow together. We rĩ, nĩ ahĩahĩte, yani nĩ arugĩkĩte. Mũrugaruge. Nĩ mũrugaruge. No rĩu aya angĩ rĩ, ũyũ wa rika ritũ rĩ, nĩ araremwo kwĩruga. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria, we wĩ mwanake, wĩĩtage kamũcemanio, thomagai mabuku, thiagai seminars iria Bull metanaga, Marathondeka. Nĩgetha rĩrĩ mũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ndĩrerwo. Angĩkorwo ndĩrora gĩcicio-inĩ ndĩrona ndĩna arama cigana ũna rĩ, nĩ atĩa ingĩcithondeka? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo oĩ maũndũ mothe kana aiganĩire, no mũhaka ũthiĩ thukuru. Na thukuru ĩno rĩ, rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ life. Thiĩ tũ seminar, thiĩ counseling, tondũ wahota gũkorwo wĩna baggage nyingĩ mũno ciratũma atĩ ũgacemania na mũirĩtu mwega mũngĩkũrania, no tondũ wa mathĩna marĩa wĩnamo rĩ, ũgeka atĩa? No nake mũirĩtu ũcio wamwĩka character development, agacemania na Kamau wa tũmĩaka tũrĩa ũcio rĩ, nĩ Na Kamau ndarĩ na ahorerire. thĩna wa mbeca. Ndarĩ na nĩ ahorerete. Character yake, nĩ mũndũ mũhoreru. Rĩu rĩrĩ arora rĩ, akaingĩra hau ona Ũndũ ũcio nĩ tũgũka hau, no reke nyambe ndĩmarike nĩ matũhũrĩre thimũ. Buna nĩwe ũgũtũcokeria kĩũria kĩu, tondũ kĩrĩ nĩ kĩratangeti arũme mũno makĩria. Tũgathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Mwathani manigia nĩ njitirwo nĩ na mũthenya ũmũthĩ, ndiũĩ kũinũka mbaru ciakwa ciĩ kuma gĩtaurũ kĩhiũ. Aya, no tũhũrĩre thimũ harĩa thĩinĩ wa namba citũ cia thimũ, nĩ tũgwĩkĩra hau thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Ũngĩenda kũnyandĩkĩra inbox, no ũnandĩkĩre kũrĩa mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya, nĩ tũkuona, kana mwena wa Agnes Nonsizi, kũu nĩ ngũhota gũkorwo ngĩgũcokeria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Koguo no ũrikana no ũtũhũrĩre thimũ, twĩna kĩũria na nĩ ngwenda mũndeithia gũgĩcokia. Araiga atĩrĩrĩ, nimeolewa na mtu wa ameniacha na 16 years. Tumezaa watoto wanne, but nimevumilia juu anakujaga kwa nyumba saa 11 asubuhi. Nikimuuliza huwa anasema niache kumbeba kama kijana yangu. Kindly advice juu nashindwa what to do. Nimekuwa nikidhani ata change. He's 48, so if he's 48, then the chick is 32. If you do 48 That's a minus very okay age. 60, no, you see, the problem is already mena challenge tondu aroka rucini na no aramuthuri aramuria tiga ku treat ta. Ĩĩ, ah, Ũcio aranindi seminar ya mwarĩ wa ithe witũ, tugaga andũ arĩa mangĩaga gũka counseling rĩ, as counselors tugaga atĩrĩrĩ, na Liz nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, tugaga atĩrĩrĩ, we empower the person who is ready to be empowered. Okay. Of course. Nĩgetha tũkũrute gũcope. He maũndũ tũingĩraga thĩinĩ wa life tũtakona anja yamo. You have to cope with it with them nginya rĩrĩa Jesu agacoka kana rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Gũkũ no thirikari ti one of them anyway. Ĩĩ, kũrĩ maũndũ ta rĩu ma mwarĩ wa ithe witũ ũcio. Kĩndũ kĩa mbere, age difference nene nĩ ĩtũmaga hagĩe, no nginya harĩgĩa na wĩirano atĩ niĩ he maũndũ njũĩ ũtoĩ. Kwĩ mũndũ o ũguo mugire, he mũndũ gũkuoya ta kadota. Ĩ? Kwisha wewe. Egũkuoya ta kadota, koguo na he maũndũ ta rĩu Mai- tiga nĩ harĩa maũndũ macio aingĩ atanatwĩra rĩ, ona investment nyingĩ cia mũthuri ũcio ndamenyaga tondũ andũ me kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ kwagĩrĩire mũika tũikare thĩ, tũkarĩrĩria ciana cigũthomera kũ, tũkarĩrĩria nĩ ndĩrenda. Na njĩraga arũme atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩramũtetera mũno. Arũme Ona kana atumia? atumia? Njĩraga arũme O atĩrĩrĩ, onakorwo nĩwe ũra invest mũtumia waku e mũciĩ rĩ, ũkamenyaga onake nĩ partaker ya kĩndũ ya ũguo ũreka. Ona ũkĩgũra ngari nĩ amenye, tiga kũmũ na gĩkari hau, gĩcoke gĩtũre kĩhoragĩra na kũu bara. Ĩ gĩkari ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire, na haha nĩ njugaga wega na nĩ wega hau njoyo wega biũ, gũtirĩ mũndũ rũme wagĩrĩire ũthiĩ wakĩre mũtumia waku mũciĩ atĩ njũke ngũ surprise na family home. For what? Rĩngĩ hakĩte kĩrangi, tondũ nĩ nyonaga studio kwĩna marangi ta maya, ndĩ mũcai ngona nginya nyũngũ njĩkĩrĩte nginya harĩa atĩ ngũthondekeire nginya Nyũngũ nyũngũ sitting. Sitting. Arenda gũtwĩra mũcai ena nyũngũ. Ĩĩ, no ĩĩ, aca, nĩ kuga ndĩrauga ndikanakege kwaga gwĩtwo atĩ tondũ ũrageria gũkenia mũtumia waku, kĩu ũreciria ũkũmũkenia nakĩo rĩ, na andũ mahĩtanagĩria hau. Oka nyũmba ĩyo agakũria atĩ ĩno nĩ nyũmba ĩhana atĩa, nĩkĩ gĩkĩ ũranjakĩire? Then you are Intention ikariganĩra. You are like atĩrĩrĩ, kamũndũ kotarĩ ngatho, ndĩrekĩte ũũ nĩgetha nguonie. He mũthamaki ũmwe Bible-inĩ twĩragwo etire iruga, agĩcoka agĩta mũtumia wake wetagwo Vashiti, atĩ akĩmwĩra aume eganithie nake. And rĩu the other psychology, rĩu tũkĩthoma ũhoro ũcio na psychology rĩ, mũtumia ũcio nĩ aiguire ũru tondũ ona ndĩngĩ ndarĩ involved iruga-inĩ rĩrĩkũ. Na Erirwo kwĩna ageni. nĩ amũconorire. Na rĩu mũtumia ũcio rĩ, akĩigua niĩ ndigũthiĩ. Nĩwona, on the other end. Nake Na hau mũthuri noho ũcio rĩ, Esther akĩoneire ĩĩ, kĩ? noho oneire mũthuri. Nĩguo life thiaga, life Ũguo nĩguo ĩkoragwo ũko- No mũthuri ũcio nĩ nyonaga ndarĩ mũũgĩ, Tondũ? tondũ erirwo nĩ arata ake atĩrĩ, nĩgetha atumia aitũ magĩe mũtugo te waku. Koguo rĩ, nĩgetha aitũ maikare rĩ, we ũte waku. Arĩ kĩererezo. Rĩu mũtumia ũyũ atuire mũtumia wake kĩererezo. Anyway, tũtiuma hau, reke njoke he mũirĩtu No, ũyũ, Esther ndĩmwĩre akĩrĩ mũthaka. atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre mũndũ wa mĩaka 48 gũcenjia nĩ hinya. It's very hard. Nĩgetha ndũkanyitwo nĩ depression na ndũkanyitwo nĩ stress Na wĩna twana na wĩna tũna. twana tũnini, mwarĩ wa ithe witũ, anjia kũ adjust na mũtũrĩre. Ũmenye gũkũ. Anjia gũ cope na mũtũrĩre, anjia kwĩyethera kĩndũ gĩtagwo self love, na wanjie kũmenya nĩ atĩa ũngĩka. Na wethe gĩkeno Nĩ thĩinĩ atĩa wa ũngĩka ũkene. Nĩ tũmuvi twa Nigeria wonaga ũgakena. Wĩroragĩra anga njũng'wa ya kĩhenjo kameme ũgakena. Wĩroragĩra mwĩgarĩko kĩ ũgakena. Anjia gwetha tũndũ twaku twa gũtũma ũkene, wĩyende mũno. Through kwĩyenda na gũkena rĩ, no kũgucĩrĩrie mũthuri ũyũ acoke. Angĩaga gũcoka rĩ, anyway tondũ gũtirĩ mũndũ gũtũra thĩ ĩno rĩ, nĩ wakenerera mũtũrĩre. Enda twana tũu twaku, iguana na twana tũu twaku. Baba wangĩgakwenda nĩ sawa. Aga gũkwenda rĩ, Angĩkanenda rĩ. Angĩkaga gũkwenda rĩ, iganwo nĩ wendo wa Kristo nĩ mwega. Okay, nĩ ũkũiganĩte. Haya, Liz, it's until recent maybe tũkoretwo tũkĩona ndũgũ ya sugar mummy na tũmwana tũnini. Normal, it feels unnatural. Yes, yes, Nĩ wanyita, nĩ mahinda maya tondũ atumia nĩ magĩte empowered, makagĩa mbia, tata wa haria, bla bla bla, maũndũ mau mothe, right? No ĩrĩa tuonete ĩkoretwo ĩho na hihi nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩrekwo thaa ici nĩguo ĩroneka tarĩ ũru rĩ, tondũ nginya ngĩtaũkwo rĩ, tene mũtumia wa mbere nĩ athuragĩra mũthuri kana nĩ oragio ũrĩa ekwenda ahikie e mũtumia wake, nĩ arehagwo nyakĩambiaga na maũndũ mau mothe, nĩ oragio no ũkorehe atuĩke nyakĩamburi, you know what I mean? Koguo nĩ yonekaga ĩ natural mũthuri hihi akĩenda kuongerera mũtumia ũngĩ e mũnini kana gũkĩra. atarĩ mũnini. Of course ici nĩ tororokete because nĩ mĩhaka nĩ ĩkĩrĩte na ĩgakĩrũka na njĩra nene mũno makĩria, but also ngoria atĩrĩrĩ, ona athuri aya especially arĩa maratangĩ, is it mũthuri nĩkĩ atangĩikara nake, njũrie bull kĩu nĩkĩ atangĩikara, no nginya akorwo na kairĩtu araigua nĩ karenda kũmũcokia wĩthĩ? Okay, nĩ Kana rĩrĩ. Nyambe njoe thimũ ĩ haha ũgĩthiĩ. Nyamba woe. Nyambe njoe thimũ ĩ haha nĩgetha twarĩ na mwĩroreri witũ. Hello, good morning. Hello. Ĩĩ, kaĩ athiĩ kũ? Ndiramũigua, nĩ gũkorwo agĩgĩtwarĩria. O nĩ wanjigua, ũhoro waku? Mwega biũ. Aha, wĩna kĩũria? Ĩĩ, niĩ na nĩ ũhoro ndaigua wangenia ĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩra ndĩtagwo Macharia. Nĩ Macharia. Ĩĩ, kuma wĩyũmĩrĩria handũ hetagwo Gatara kwa Kĩriogo. Niĩ thĩna wakwa wĩ haha. Ndereti yanyu ĩtũra na thĩna wakwa. Rĩu niĩ mũtumia wakwa rĩ, araumire haha. Araumire haha arahikio nĩ mũthuri wa rika na ithe. We. Liz nĩaigua. Araumire haha hakwa. Tondũ ndamũtwa agĩthiĩ kũu athiaga atĩ nĩ wĩra arathiĩ. O kũu kwa mũthuri ũcio? Kũu kwa mũthuri ũcio, nĩ mwarimũ, nĩ deputy, nĩ deputy principal wa mũgũnda. Nĩ deputy principal wa mũgũnda secondary. Oi, okay. Rĩu auma agĩthiĩ kũu anjĩraga nĩ wĩra arathiĩ. No ndacokire kũgarũrwo gĩtama. Akĩoya twana arĩ na twana twĩrĩ okĩte natuo. Okĩte naguo ti twaku? Twana twĩrĩ okĩte natuo. Agĩcoka agĩũka tũkĩgĩa kamwe. Ĩĩ, ti rĩu oka twagĩa kamwe rĩ. Twanina mĩaka 5 rĩ. Arĩ o wĩra kũrĩa rĩ. Mũthuri ũrĩa tondũ mũtumia wake arĩ mũrwaru cancer, na by the way nĩ apatire na Ngai amũhurũkie ũhoro nĩ tondũ nĩ wendi wa Ngai ũcio. Rĩu agarũrire gĩtama akĩoya mũtumia wakwa akĩmũtua mũtumia wake, na kana karĩa twaciarĩte nake akĩndigĩra, magĩtransfer icio ingĩ magĩcokeria cũwe. Koguo arathire atarĩ na ciana? Arathire kũrĩa kwa mũthuri, ndarĩ na ciana kũu kwa mũthuri ũcio, ndarĩ na ciana kũu, atigĩte kana kamwe gũkũ gwakwa. Na tũu tũngĩ aracokia gwa cũcũ wao? Kũu tũu tũngĩ aracokia gwa cũcũ wao. We. Arathiĩ arahika kũu kwa mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ ararĩ na ena ciana? Ciana ngũrũ kũmũkĩra. Okay. Okay. Ciana mũirĩtu wake wa mbere rĩ, matiganĩte na mũtumia ũyũ wakwa na mĩaka 5. We. Nĩ ma. Mũirĩtu wake wa kerĩ rĩ, matiganĩte na mũirĩtu wa na mũire na mũtumia ũyũ wakwa na mĩaka 3. So nĩ nĩ yani kĩrĩa kĩramũgucĩrĩria, kĩrĩa mũno mũno niĩ ndĩrona kĩramũgucĩrĩirie nĩ mbeca, tondũ mũthuri ũcio nĩ mũtongu na ena indo nyingĩ. So rĩu niĩ rĩrĩa ndona direct nĩ ndona biũ biũ mwarika harĩa harĩa hahutĩtie ngoro thĩinĩ. Nĩ ũra relate. Nĩ ndĩra kũnja gũthũkia mũno nĩ ndĩramuona nginya harĩa arĩ, tondũ tũkĩriganĩtie na mũthuri ũcio na nyina nginya ndatũraga wĩra gwake, tondũ wĩra wa kũmũrereria kũu cukuru. Maciari ndakũhoera ũhote gũkorwo ũkĩhona, tondũ mũndũ decidĩte gũthiĩ ona tũtanagĩtarwo nĩ atarani aitũ, ndiũĩ kana no wagĩcoke kũu wethe kwĩhona, wethe kũhona na ũrere kana, no nĩ njũĩ ataramu aitũ nĩ megũgĩgũtarĩria nĩgetha ũkĩhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. But pole sana, that is very painful. Rĩu kĩrĩa njiguaga rĩu ndĩmuonaga kũu ngaigua ruo nĩ ũndũ wa kana gaka ndigĩire. Ngacoka gũkora rĩu mũthuri ũcio nake akandura tondũ wa gũkorwo atĩ mũtumia wake apathi atigire kana ka rika na ũyũ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, atarani aitũ, kaĩ mũthuri ũcio ataraigua kĩeha kĩa mwana ũyũ wakwa na ũcio wake, na ũcio wake nĩ Ngai wakĩmwehereirie nyina, ũyũ nĩwe ũramwehe, ũyũ nĩ mũndũ ũramwehereirie nyina. Haya, ikara mĩtambo-inĩ na nĩ ngatho nĩ gũtũhũrĩra thimũ na kwĩyaria. Reke tũgeteithie haha tũngĩhota, no nĩ of course nĩ ũgũbatara ũtarani makĩria ma ũyũ tũrakĩona, tondũ nĩgetha ũhote kũhonia nguraro icio. Asante, thank you mũno. He, ndaigua tha. Ndamũiguĩra The tha. worst Sorry part, mũno mũno mũno. Nĩ aramuona arĩ o Nĩ kũu. aramuona, koguo ngoro yake nĩ ndikĩru na nĩ na ruo mũno. Ĩna ruo. Wa mbere nĩ atĩ mũtumia ũcio kwenda gũthiĩ kana kũhika kana kwaga, tũtingĩhota kũmwĩka ũndũ, no gũtiga mwana waku hau nĩ It's wrong. ũhĩtĩtie. Ũthiĩ kũrera mwana ũngĩ, ũgatiga mwana waku na iria igĩrĩ ũgacokia na iria ingĩ kwa mamu ũgacokia. Wanyu. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ mwĩyendi mũno, very selfish person, tondũ one werĩ ũrenda tu gũikara maica soft life, baggage free, baggage free, nĩgetha ngũrĩe maica maku. Maica rĩ, nĩ ũgũkĩmarĩa no nĩ megũkũrĩa, tondũ mũtumia ũcio nĩ arĩhĩtĩtie, nĩ ahĩtĩirie ciana ciake na akahĩtia mbere ya Ngai na akahĩtĩria kinya aciari ake na akahĩtĩria mũthuri wake, tondũ rĩrĩ wathiĩ weka ũguo, haya nake ũyũ mũthuri rĩ wakĩoya gacungwa rĩ, no nĩ nĩ kĩrĩa areka nĩ panado ararĩa, tondũ mũtumia wake nĩ apacire rĩ, ĩno nĩ panado ya gwĩka atĩa, ya kũhoreria ngoro yake. Nĩ ekũhona, na ahona mũtumia ũcio gũingatwo kũu ta carũ, tondũ ndangĩhota, ũcio ti mũndũ mũngĩkũria nake mũciĩ, of course, na nĩ oĩ ũguo, na mũthuri ũyũ no ekũingata mũtumia ũcio. That one I can give you a guarantee, tondũ ĩno nĩ panado ĩnayo. Ũkwenda kuga atĩa? Ah, athuri nĩ monaga maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na ndarora rĩ, foundation ya mũtumia ũyũ rĩ, ona atwa Macharia, Macharia tiwe wĩna thĩna, tondũ very nĩauga true. nĩokĩte na ciana igĩrĩ, na rĩngĩ ndarĩ na history kana nĩ cia baba ũmwe kana ti cia baba ũmwe. Koguo nĩ mũndũ waumĩte handũ, nĩ mũndũ wĩna foundation ya gũthiĩ ya gũthonga. Koguo kanda ĩno ndĩmĩre atĩrĩ, nĩ tige kũmaka mũno, na gũtirĩ loss nini, is a loss. Yes, a loss is a No loss. nyende kũmũhe namba yakwa o twĩ mĩtambo-inĩ, no nyende anyandĩrĩrie twarĩrie man to man, nĩgetha maũndũ marĩa itangĩenda kũria haha nĩ ũndũ wa ũcio, tondũ one nake ena andũ ao marakĩrorera rĩ, ndĩmũhe namba yakwa 0721 151 743. Cokera rĩngĩ. O rĩngĩ, 0721 151 743. Alright. Ndarora kanda ĩyo ndĩrĩ na thĩna, thĩna wĩ mwena ũcio ũngĩ, no thaa ici ngoro yake harĩa ĩrĩ, especially nĩ mũndũ ũrona rĩ, kaba mũndũ wĩ haraihu, kaba mũndũ wĩ irima kana wĩ haraihu nawe, no ti mũndũ ũrokĩra ũkona. Reke So, twambe nĩ nyende twethe twaranĩrie mwĩke nake. Thank you mũno. That is Bull na good. mũndũ gwĩtwo Liza. Good morning, hello, hello. Hello. Ĩ hello. Halo, wĩ mwega? Ĩ biũ. Nĩguo, nĩ wĩna kĩũria? Ngwendaga gũ comment topic ĩyo ĩ. Nĩguo, thiĩ na mbere. Rĩu rĩ, baba mami agĩkua. Rĩrĩa akua ĩ, agĩthiĩ akĩoya mũtumia wa cari ũngĩ na kũu. Baba wanyu rĩu? Ĩĩ. Akĩoya mũtumia wa kandenge? Ĩĩ. Akĩmũhikia. Akĩmũracĩria. Rĩu ĩ, ithuĩ tũkĩmwĩra ndegũikara nake kũu home. O Mũkĩrega mũtumia ũyũ wahikio? Tũtiamũregire. O mũkĩmwendea gũikara Twaregire mũciĩ? nake yani gwitũ. Okay. Rĩu rĩ, agĩthiĩ akĩmwakĩra na kũu kũndũ akĩrĩ na mĩgũnda. Makĩanjia gũgĩikara, no we ndegũikara na kũu, egũikara o home. Okay. Rĩu rĩ, ena gũkũ ĩ, agĩkunyĩrwo atĩ he mũndũ ũrathiĩ kũu gwake. Rĩu baba agĩthiĩ akĩoya mwana. Okay. Agĩũka nake. Nĩ marĩ na mwana rĩu na mũtumia ũyũ wahikia? Rĩu nĩ kana kanini. Okay, to na kena ta mĩaka 2 ũguo. Kan, okay. Kana 3. Rĩu ĩ. Yes. Oka ĩ ũrĩa mũtumia agĩũka. Rĩu ndake ndarakĩenda mwana. Ĩĩ, tondũ aha. Rĩu mzae nake atwĩrage rĩu ĩ, ũyũ nĩ tũkũhũ. Mũkũ? Tũhure. Okay. Rĩu we nĩ ũrĩkĩingĩrĩra maũndũ mao. Ti wega. Rĩu ti wega. Agĩkĩmwota haro. No ndagĩthire ũcio. Agĩcoka na kũu mũgũnda-inĩ. No nĩ macokire magĩcokanwo. No rĩu nĩwona rĩu nĩ drama nyingĩ mũno makĩrehagĩra andũ. Na niĩ ndikuga nĩ ũru mũndũ ona mũndũ tondũ rĩu mami ndakĩrĩ ho ĩ. Nĩ wega aikare arĩ mũkenu, no rĩu drama icio nĩ wega gũcipunguzaga. Okay. Ĩ tondũ rĩu nĩ iragĩ ona rĩu tuge ciana rĩu ta citũ kana arĩa rĩu ani sister ciakwa arĩa mena ciana nene itahikĩte rĩ. Ona no cimene kĩhiko nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Very true. Na ũyũ wahiki mũtumia ũrĩ mũni arĩ nĩ arĩ mwĩthĩ. Nĩ rika rĩakwa. Okay. She's my age huyo msichana. Okay. Si mtu mkubwa. Okay, thank you mũno. Ona nĩ gũtũhũra na gũtũhe mawoni maku na gũtũhe a case study. Thank you mũno. Thank you. Wow, that's another thing. Wow, nĩ ngwĩciria nĩ tũkwenda tũke mũthenya wa kwarĩrĩria rĩrĩ. Rĩrĩa mũndũ arahikania rĩngĩ. Yeah, what to Rĩrĩa ndĩ expect. TikTok nĩ njaragĩria maũndũ macio. Rĩrĩa mũndũ arahikania rĩngĩ. Tondũ ũkĩhikania kana ũkĩhika rĩngĩ wĩ mũtumia rĩ, nĩ wagĩrĩire gũ consider, nĩkĩo njugire wendo ti mũiganu. In fact, nĩ wagĩrĩire gũ consider rĩrĩ, kwĩna ciana. Nĩ ma. Feelings cia ciana ici ciaku. Na ũmenye mũndũ ũyũ wahikia rĩ, no mũtigane tondũ mũndũ wahikia kana wahikĩra rĩ, wohithanagio nake nĩ wendo. No mwana ũciarĩte kana mũndũ mũciaranĩirwo kana mũciari waku mũhanithanĩtio nĩ thakame. Nĩ wanyita the difference? Mũndũ wa wendo no athiĩ tondũ wendo nĩ ũthiraga. Wa thakame ndũngĩthura. Wa thakame ndangĩ. Na mwanake ũcio ngwenda kũmwĩra nĩ ekire itua rĩega na twambe tũmũ congratulate. Hau yaku matikũingĩrĩra. Kwaga kũingĩrĩra. Na kwaga kũmũhũra. Na kwaga kũmũhũra. Tondũ ona ithuĩ he kesi yakinyĩte o ta hau. My father akagĩa na mũndũ. Koguo maũndũ maya nĩ maringanaga. Ũngĩenda kũmuota. Agoka na kamũndũ. Tũkona nĩ karenda nginya nĩ kararuma mũthee. Na ithuĩ nĩ gatigire gatũruma, ndiũĩ kũrĩa gatũraga kũ kandanda kau. Rĩu tondũ nĩ gokire No, no, gakora ũrĩa mwĩta gĩcagi. kandanda. Hĩndĩ ĩyo ndamwĩtaga kandanda. Arĩ, ĩni, rĩu rĩ, athuri mũndũ akĩgĩa mũciĩ ũngĩ rĩ, ndũkeende mũno. Consider ciana ciaku. Na nona ta rĩu harĩa mũthuri akunyagĩrwo te he mũndũ ũrathiĩ, the same thing you said, tokorwo mũndũ ũrĩa wathiaga kũrĩa maybe nĩ wa age. Nĩ, nĩ of, ti, ona ti maybe nĩ wa rika rĩ, nĩ, no Ya nginya kairĩtu. mũndũ, ona ethaga rĩu mũndũ ethaga nginya kamũndũ kanini kũmũkĩra. Ona Ngai nĩ athogothanagia. Mũtũrĩre nĩ kũndũ kwĩrĩ mũndũ erore mũno. Na ũrore andũ arĩa nginya mana succeed, ona arĩa maroya tũmwana tũnini, most of the time makoragwo na athuri akũrũ mũno. Nĩ ma. It's true. Arĩa Oh, really? Ĩĩ, nĩ anini mũno makoragwo marĩ na andũ age yao. Marĩ na andũ akũrũ mũno. Ĩĩ, andũ akũrũ nĩ tugire from na kũu 15 kana 20 na kũu, na ona ta rĩu ona andũ arĩa aingĩ matiganaga na 20 years rĩ, nĩ hinya mũno akorwo nĩ wendo wa mbere. Mũndũ ũcio ũkoragwo nĩ ahikanĩtie kana ena mũtumia. Njarĩrie nĩ ũndũ mwanake ũcio ndĩmwĩre nĩ ekire wega. Na ona rĩu ũthiĩ ona mbere. Kwenda baba wanyu, tondũ onake no arĩ mathĩna ma, o ũguo wanona ũkĩhiũhio nĩ mũciĩ waku, ona athuri. Niĩ ndacokire kwenda my father eho mũno, he is my best friend. Tondũ tene ndonaga e mũndũ mũru mũno, na e mũndũ mwaganu mũno, na e mũndũ nginya ũtendete ciana ciake. No nani rĩrĩa ndaingĩrire kĩwanja rĩ, ngĩanjia kwendwo na kwendana rĩ, ngĩmenya nĩ kũnyitanaga. So I had to, kwanza rĩu ndaimagine Nĩ gatogaga. Ĩĩ, ndaimagine gũkuithio akuithĩrio. Mũndũ Oh, ũmenya yeah. atuĩkaga very stubborn. Na, Angĩkuĩrwo nĩ mũtumia. Ona angĩkorwo matirendanĩte mũno, by the way. Ona to nginya akorwo nĩ Kaingĩ atumia marendanĩte. mũtihikanagia nĩ ũndũ wa wendo Ndĩamwĩrire mũno. mũndũ ahikanagia nĩ wendo, Andũ- nĩ stability. arũme kidogo matihikanagia nĩ ũndũ wa Mahikanagia nĩgetha wendo. marerwo ciana, marorerwo ciana kĩ. Mũndũ nĩ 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 atuĩkaga so destabilized. Koguo na ciana ona hau nĩ ũndũ wa mwanake ũcio no nyende kũmera, although that will be another day, tũke twarĩrĩrie. Ũngĩkona baba wanyu nĩ manjia kũrũa na mũndũ, ehera. Aromũraga, aroragwo, we ta ikara nja. Rĩu no ũkĩonire atĩrĩ, nĩ wona rĩu haha Nĩ gwakĩra. Nĩ wona nĩ moyanĩra kahiũ, na ndũkaringe mũndũ. We kwahota rĩ, eheria baba wanyu ngũri-inĩ. Tondũ nĩwe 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 Tondũ ũĩ. no nĩwe ũĩ kĩrĩa onaga hau. Na reke ngwĩre, andũ erĩ mendanĩte, ona ũngĩona baba wanyu, ona ũmwĩre tigana na ngoma ĩno, ũkamakora na kũu. Koguo we ũgeragia, rĩrĩa mwaria mwĩcũmba ũkamwĩra atĩrĩ, baba ũgĩtũmenyagĩrĩre, menyagĩrĩra, toguo mwanake ũcio auga, menyagĩrĩra ngoro citũ. Koguo aciari, wĩ mũtumia ũgĩthiĩ kũhika kũndũ, ũkĩhikia kamwanake kau ũroire ka rika rĩa mũrũguo, menyerera ngoro ya ciana icio ciaku. Na ũmenye ũyũ mwendana nĩ wendo na ng'aragu. Na atumia mũmenyage ũguo. 90% ya anake arĩa maramũkinyĩra. Of course. Liz, maroka tondũ nĩ arona wĩna gakari. Ũnjĩre kana nĩ ũkendwo nĩ mwanake mũnini wĩna wĩna Prado na wakĩte. Ĩno thĩ maũndũ maya mũtionaga mũndũ wa kũmwĩra nĩ pastor wanyu wa ground. Nĩwe nĩwe ũmwĩraga. Ũkamenyaga ciana ciaku ũciĩtĩe. Na ũngĩkaigua cia ciaria, korwo no kũhotekeke ona ũtanamũtwara tondũ rĩu kwĩna technology monie mbica-inĩ. Ũmwĩre my son na my daughter we want to have a meeting. Eh? Eh, Liz, we want to have a meeting. Rĩu rĩ, niĩ ithe mũtiĩ ndĩ o mũndũ ta inyuĩ gaka. Wona menyita mũtwe ũmenye kimeumana. Kime Eh, kimekuramba. Eh. As long as you're happy. As long as you're happy, it's okay. Ũmenye matinakena. Na no wega ndakwĩra atĩrĩ, ũyũ ndanoka harĩ we. Nĩ ũndũ we nĩwe ũramwenda. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, we wenda mũndũ na waiga mũndũ gĩtĩ kĩa mbere rĩ, ũkeyũragia kana nĩ akũigĩte gĩtĩ kĩa mbere we. Tukĩrĩkia list tondũ nĩmi ũrĩa njugaga atĩrĩ maũndũ ma of course twaragĩria nĩ ũndũ nĩ mahapenaga but he maũndũ maingĩ mũno tũtangĩ control na twĩna twĩ thĩinĩ wa kĩhinda kana season tũrona andũ nĩ mare nĩ mareĩkĩra mbere kana you prioritizing yourself so much ũkaiga angĩkorwo ũyũ nĩwe ũrahe gĩkeno rĩ all of you are others you know nĩ ndĩrona andũ marathura happiness magathura harĩa wendo ũrauma despite kana tũkwendana mwaka ũmwe mwaka ũcio ũmwe nĩ ngũkorwo ndaikaranga ũrĩa ndĩraigua ngĩenda. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ agĩciria ũguo rĩ, of course nĩ baggage ĩngĩ enayo. Oh really? Yes, ti, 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 ti at, at norm, mũndũ at norm equilibrium rĩ, wendaga kwendwo for long term, wendaga kwendwo na andũ anyu, wendaga gũkorwo ũgĩkena na andũ anyu, ũhikĩre mũndũ wa age yaku, yani wendo ũcio ũkoragwo wĩ at norm. No rĩrĩa ũrauga niĩ ndĩrenda I live for the moment. I live for the moment it means he kaũndũ ka happenire na nĩ waremirwo gũga solve koguo rĩ ũgakorwo atĩ ndwĩũĩ self esteem yaku ĩgaikũrũka mũno ũgakorwo we wĩ ta mũndũ rĩ who are you waga kwĩmenya ũguo rĩ rĩu ũgakorwo wĩna mũndũ very ĩtagwo atĩa ũgakorwo wĩna ma bitterness mangĩ rĩu rĩ ona ũkĩendana rĩ kana ũgĩthiĩ kwendwo rĩ ndũrendwo wĩ you ũrendwo wĩna baggage nyingĩ Wĩna mũno maũndũ maingĩ. Na nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ kahinda gaka tũraikara maica nĩ maritũ please seek therapy thiĩ programs Ndũkamaritũhie makĩria. Yes, thiĩ programs nĩ tũkoragwo twĩna programs nyingĩ mũno one ya kwĩmenya we tondũ hatirĩ kĩndũ njĩtĩkĩtie kĩega ta wĩmenyete ũkeenda na ũngĩka ũguo let me tell you ũgũikarania na andũ wega mũno tondũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ ũyũ agĩka ũũ rĩ areka ũguo tondũ wa ũrĩa maũndũ make mahana ũka extend grace ũgakorwo wĩna kĩhonia handũ ha gũtũra ũthogothaga ũthogothaga kana wonaga andũ othe maragũthogotha we koguo rĩ please programs iria ciĩ kanitha programs iria tũ advertisaga Facebook na kĩ please go for them tondũ thaa ici ũrĩa tũraikara twĩna mathĩna maingĩ mũno na ironda nyingĩ mũno tondũ aciari aitũ onao marĩ na maronda na ithuĩ tũkagĩa maronda maitũ tũkaremwo gũ solve na twaremwo kũma solve tondũ gũtirĩ mũndũ wĩiganĩtie niĩ ingiuga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia atĩ wĩĩte mũcemanio we wĩ in situation ĩyo atĩ wĩna mũndũ mũkũrũ na warora ndũrona hena future wĩĩte kamũcemanio we wĩ kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ na nĩ ũrathogotha mũtumia wa mbere wĩte kamũcemanio we nĩwe wamũkorire kũu mũhe gĩtĩo ta mamu wanyu ũmũhe gĩtĩo kĩnene mũno tondũ we nĩwe wamũkorire kũu na auga harũ ũkokĩra ũkauga yes madam we nĩwe wokire kũu mũhe gĩtĩo haya nĩ inyuĩ mũhikanĩtie inyuĩ mwĩna mĩciĩ nĩ atĩa ũngĩthondeka gwaku nĩ atĩ mũthuri ta rĩu ndiũĩ story ya mũtumia ũrĩa waririe mbere Ũyũ wa 48 mũthuri ũroka Nĩ- thaa ya, 10 cia rũcinĩ. kĩroko, we gwaku rĩ ũtũire na ngũĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ akũhĩtĩirie atĩ akĩingĩra ũguo mũrango-inĩ akoraga kĩ negative energy, akarigwo nĩkĩ areka, akaigua no aumire nja. Hona, honia ngoro yaku nĩgetha ũhote gũkena. O ũrĩa werwo atĩrĩrĩ nĩ pastor, caria tũũndũ twa gũgũkenia. Wakena rĩ, ngoro yaku yahorera rĩ, wahota gwĩka atĩa? Kũrehe mũthuri waku haku hakuhĩ. Na waremwo rĩ, at least nĩ wagĩkena maica-inĩ maku. No rekei tũhone ngoro, tũtige gũkua ma baggage macio. Ona nĩguo tũronaga ira andũ makiuga atĩrĩ, kwĩ amwe marathire kũu kũrĩra tondũ wa rĩrĩ, matũire na mathĩna maingĩ mũno, koguo mũndũ akenda kũrĩra. Liz, reke ngũrie kaũndũ ngoretwo ngĩona social media. There is of course a generation ĩra date very very young. Yes, Young too as young. Young as, okay, not very young, kĩa nduge kuga nĩ very young, but 24, 20s. 23, even 20s. Na nĩ mũdada, kũgweta marĩtwa nĩ ũndũ wa, but I saw somewhere kaingĩ rĩrĩa mũtumia angĩgĩa na wĩyathi, akorwo nĩ atuĩka empowered and ndarĩ na mũndũ wa kũmũtua responsible in that there's a, tondũ hena notion nathiĩ around wĩna mũndũrũme mũrakipana in check, maũndũ mau nĩ mahũthaga. No tondũ nĩ ũrenda kwendwo rĩ, na ndũrenda gũkorwo wĩ responsible, ũrenda ũkinyage mathaa marĩa ũrenda, ũrenda ũpate, you party how you want. Koguo ũkona hena, is there a nĩ kiugo ndĩretha, lot ya atumia mena mbia, mena everything, the only thing they are lacking is love. Na tondũ kwendwo nĩ mũndũ na kongocete arabatara ũkorwo wĩ responsible, ũtuĩke mũtumia, cause again marriage comes with compromise. Of Let's course. be honest. Yes, Ona it is true. relationship serious yũkaga na It is, of mũndũ course. ũtangĩka wĩ relationship-inĩ. Koguo do you marenda, do they want their cake and eat it? You see, that is where now I'm coming and asking, who are you? Do you understand you yourself? You are a woman. When you're a woman, do you understand that you are the one to give birth to the next generation? And giving birth is not just kuchomoa, there is korera, Korera. There is kokoria. So, even though you have the money, even though you have the empowerment, my friend, age will catch up with you. And at one time, you will want to settle down. You will want, because all that hype, nĩ yũkaga ĩgathira. Gũtirĩ mũndũ ũtakũraga. Age is with everybody. Oinaga nĩ eroragĩra. Exactly. Tũngĩkuona police nĩgetha Niĩ mũngĩnyona on tũingĩre. social media, njĩtagwo Liz Oibia, na on social media Life Connect kana Liz Oibia nĩ ũkũnyona. Thimũ yakwa nĩ 722 842490. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0722842490. Na hatirĩ kĩndũ gĩa bata ta kwĩyenda, kwĩmenya, nĩgetha ũtuĩke mũndũ ũngĩtuĩka na mũthingi, ũngĩhota kũrũgama na society, na ũngĩhota kũrũgama ũtuĩke atĩrĩrĩ, andũ nĩ megũkũrota na makuone wĩ mũndũ wa bata. Yes. Pastor Jibena, Jibena nĩ akũgeithia. Njibera nĩ ndathĩngĩthĩka mũno, ona nĩ ndarethegeithia arata akwa othe. He mũthuri wĩtagwo Kariũki wa Comfort, nake nĩ Kwĩ Kariũki wa Keruta. Aca, Kariũki wa Comfort. Nĩguo. Na ndĩna arata aingĩ mũno, na ona ashirika a kũrĩa ndungataga, Jesus Elevation Center Ruiru, nĩ makũndũmĩte na ngeithi. Tũkoragwo harĩa bypass, umĩte na town stage ya bypass, Ruiru bypass tu mwena wa rũgongo, hau stage-inĩ mwena wa rũgongo. Na niĩ ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mamenyerere ngoro cia andũ arĩa angĩ. Na mũndũ wothe ũrendana na mũndũ nĩ ũndũ wa tũbeca, kĩu wonaga na mũndũ ũngĩ, gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩkũhe. Niĩ ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩyo nĩyo motto yakwa ya mũtũrĩre. Kĩrĩa wonaga na mũndũ ũngĩ, kĩu wonaga na tũthuri tũu, nginya we tiga mũthuri waku, we Ngai no akũhe. Oh yeah. Onawe no ũgĩe. Koguo ndũkanathihe mũndũ just nĩ ũndũ wa mbeca, tondũ mbeca icio citirĩ na kĩrathimo, na maandĩko maugaga atĩrĩ thĩinĩ wa thimo, kĩrathimo kĩa Ngai Gĩtirĩ kĩeha. Kĩrehaga ũtonga. Hau nĩ wega kũnyita, kĩrathimo kĩa Ngai kĩambaga gĩkarehe ũtonga. Koguo kũrĩ mũndũ mũtongu no ti mũrathime. No wakĩre mamu wanyu nyũmba no ndĩrĩ na kĩrathimo. Nĩ atonga, nĩ wamũgũrĩra ngari no ndarĩ na kĩrathimo. Na difference ya kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, kĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ũtonga difference ĩuga atĩ naguo ũtonga ũcio rĩ, ndumagwo thutha nĩ kĩeha. Kana maithori. Ta wĩyũrie indo icio ũrĩaga kana nĩ irĩ kĩeha. Nĩ wĩhũgũraga ũguo? Niĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendete wa mũtũrĩre wakwa. No njage indo nyingĩ, no niĩ Ndũrathiĩ tiga ũkĩhũgaga. mũndũ ũngĩnyũnũha. Niĩ ona ingĩingĩra thaa 6, thaa 7, ngĩthiĩ taũni magũrũ, ndirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ warĩire irio cia mami. Ndirĩ mũndũ ũngiuga ngari ĩyo ũtwaraga nĩ ũtonga wa mami. Nĩ ithuĩ tũngĩakĩirwo. Nĩwe wahenirie mami witũ. No gĩtua pastor hau Ũkĩmwĩta sweet na baby, tondũ mũndũ micĩte gwĩtwo baby, ĩyo no dry spell fulani ya emotional love. Mũndũ endagwo nĩ mũndũ, mũndũ ũterĩga kwendwo, wonagio wendo wĩtagwo ciugo ũkagũrũka. Rĩu reke reke ũmenye kĩrathimo kĩa Ngai kĩrehaga ũtonga, naguo ũtonga ũcio ndumagwo thutha nĩ kĩeha. No ũtonge wĩ mũirĩtu na ũtonga wene, no ũmenye nĩ ũkaumwo thutha nĩ kĩeha. Wĩ mwanake nĩ ũkaumwo thutha nĩ kĩeha. Enda enda kĩrathimo kĩa Ngai gĩtarĩ kĩeha. Koguo no ũnyone social media, Ndegwa Bull, kũndũ guothe wenda. Ndegwa Bull Kenya Facebook, Ndegwa Bull TikTok. Na mũthĩ mũthenya wa Wednesday nĩrĩo nyonaga andũ harĩa kanitha-inĩ. Arũme, mũndũ ndethaga, ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, arũme, mũndũ ndethaga therapy tondũ ndũĩ, tondũ arũme moragia atumia ao, erwo ũka tũthiĩ tũkone counselor, akoria nĩ thĩna ũrĩkũ twĩ naguo. Mũndũ ndathiaga nĩ ũndũ wa thĩna, tondũ na ciana tũtimatwaraga cukuru nĩ thĩna, tũmatwaraga nĩgetha mohĩge. Ah, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743, 0721 151 743. Na ngũnyite ũgeni kanitha-inĩ every Sunday, twĩ hau Ruiru, o hau bypass. Ũka tũkũrute ũhoro wa Ngai na tũkũrute ũhoro wa gũikara wega mũtũrĩre ũyũ, na Ngai witũ amũrathime. Thank you mũno, na nĩ tũmwendete Nonzizi na Kameme. Thank you Na so mwatwĩta no tũgũka. Thank you mũno. Asante. Nĩ thank you nĩ gũtũtĩa na mahinda manyu na ũgĩ wanyu na mĩtheko yanyu. Tugire nĩ gĩtaurũ gĩtagwo Kĩboiro. Kĩbo- Gĩtaurũ boiro, taurũ boiro, tigĩ nĩ gataurũ. Gataurũ boiro. Boiro. Na ũrĩa ũtarĩ na indo icio, hiũhia gĩtherũkie na maĩ. No wige na gathamos hau na kakĩrĩa. Ĩĩ, Ĩĩ, nĩguo meragwo kũrĩa kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Ĩ, ĩno ya gũkĩhika. Ĩyo, ĩyo. Gĩtaurũ, koguo nĩ twagĩcokia. Thank you mũno, tũmwendete mũno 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 makĩria, na nĩ ndĩramenya he mũndũ mũtũrĩre wake ũgũcenjia in one way or another. Mwĩrori wa Kameme TV, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ũrĩa tugaga, tũtiũkaga haha tondũ ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ mothe, nĩ tũkageria kũigĩrĩra metha igũrũ kĩrĩa tũĩ, o gũcenjania meciria. Na ririkana, kĩndũ ndanyita kũrĩ mũndũ gwĩtwo Liz nĩ kwĩmenya. If you have baggage, yoka nĩ to nginya ũthiĩ therapy tondũ wĩ mũrwaru, by the way, aca. Ona kwĩmenya mũno makĩria nĩ gũgũteithia mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa aiga reke tũmathe kĩrathimo kĩa Ngai, tũtige kwenda indo cia naihenya, nĩ igoka. By the way, at one time indo icio nĩ ciũkaga, na ona ciũkĩte age ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũkũhota gũciramata ũrĩa kwagĩrĩire. Ngetwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, wakwa nĩ gũtabania. Tuonane mũthenya wa rũciũ, arĩ mũthenya wa Thursday. Tuthiĩ na mbere na kũiga thayũ, tuthiĩ na mbere na kũmenyanĩrĩra na kũmenyerera bũrũri ũyũ witũ. Na ndigĩkoragwo ndĩ wika, nĩ tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Ngai atũiga na atũmenyerera na atwenda, tũrokane mũthenya wa rũciũ. Gĩa na mũthenya mwega na ihinda rĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesu mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake. Nawe ũreke wendo ũcio uume kũrĩ wee, ũcoke kũrĩ Ngai, na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ.